Mwana nĩingĩ athethirwo nĩ andũ a ũiru nakue hĩndĩ Ngai nĩandĩhicĩirie na rũirigo gĩkũra kĩgimara ona kiumagara na Ngai ndaretĩkĩria thũ cindambure rũcianoka kwambatĩrĩra rũirigo rũrũ cibangĩte ciũke kũrĩniĩ cinyarire ciĩ hakuhĩ gacũmbĩrĩ ũgekĩra tenderũ Asante sana rwimbo rwega rwa mundu gwitwo Boni Monga Nitagwo Rũirigo. Karibu sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ o kũrĩa guothe ũrĩ Kenya na kũraya na Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩgosho Night Live. Arĩ tarĩki 23 mweri wa February mwaka wa 2024 gũkĩhana atĩa weekend yaku yambĩrĩria atĩa wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa. Tugacokeria Ngai witũ ngatho gũtũhotithia kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kĩama kĩnene amũkĩre ngumo na ũgooci. Nĩnjĩtagwo Mr. P kana Fauro producer. Na nĩnjĩtagwo Mũthoni Blessed. Kana ũrĩa gũtheka. Wĩna Bishop haha. Nĩkũmenya maũndũ marĩa mwanjĩkanirie Sadi. Uri kwaria mari. Ndio ndo nguvu. Bishop natware nawe Friday haha. Ndũngĩnjĩra. No ngonaga thimũ nĩ irahithu ũguo. Kona thimũ thaa ici ũrĩa nego thimũ ũrĩa ũkarora thikũ inya. Anengerwo ũguo ĩtĩtio. No gagĩcokeria Ngai ngatho na ngacokeria ngatho arĩ othe mwabangire kĩũndũ kĩu. Yes. Matongoretio nĩ mũthoni ũyũ wĩ haha ũyũ. Mũthoni ndarĩ itherũ. Mũthoni ndarĩ itherũ. Na Bishop na Pastor Ann. Na mũndũ gwĩtwo John Chege John. John Chege John. Na Vijika Oga kuma na Ikuru. Chege wa Jesse, etagwo Chege Jesse kuma kũrĩa Silver Mist. Engineer Tash. Chege wa Cookies. Chege wa Cookies. Wanyoike. Wanyoike makanika. Kada cia kũrĩa. Mũthoni nĩ wake na mũno nĩ ũhoro ũcio. Adeda ni wa mĩkũngi. Kwanja Deda ni wa mĩkũngi arĩ gũkũ. No ithaka cia mani. O ithaka cia mani. Eni ndĩmaiguagĩra o mĩtambo-inĩ tũtio twacemania nao. Kengwĩra Bishop. Mũthenya ũcio ndaritũhĩirwo. Tondũ ndarĩ ha twaragia na wakĩamara ũgeithĩke na pole sana. Ndacoka ndigithũ hĩndĩ ĩngĩ nĩngakũhe kahinda kega. Ũgeithanie tondũ ndakũrengire gatagatĩ. Wakĩamara atigirwo akĩarĩria. Tondũ aicanjama. Nĩ ũndũ wa icanjama iria cionekire Sunday. Mũndũ gwĩtwo John Wahianyu. Ũgeithĩke ũrĩa harĩa ũrĩ. Na DJJ. Wahianyu no ũgũcoka no tũkuonana. Tiwega kũmakia Fauro ũguo. Na Pastor Sami Rongo. Pastor Sami. Akũra Kilemani. Reverend Hadasa. Mari ingĩ. Cio ngĩ arĩo. Nĩngeneire mwathani mũno. Egwe na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra ona Boni ũyũ wĩ haha ũyũ. Nĩamenyaga. Tũrĩ andũ moĩ kũiga. Matũgĩthiĩ nake Friday. Ndangĩnjĩra ũndũ. Eni. Nĩ mũndũ wa bata mũno by the way. Ia mũrathime mũno. Nĩ mũndũ wa goro mũno Fauro. Na mũndũ ndemenyaga. Ndahotirwo nĩ wendo wanyu. Nĩ kwĩroragwo nĩ andũ. No hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Aba gũkunyagĩrwo hani. Rasa. Imagine ageni magĩcera gwaku Bishop. Tũtakwĩrĩte. Ndaiguire ngumo wanabangĩra angĩ.
we kumbe we ari kwirihanĩria mundu ahanda rikio genaga akimwana ndagikenire muno na Ngai akimũrathime muno yes na kana gaga gũgĩtwo Paul no karagĩkũra tukwira mwathani akũre wega na kurendetwo ni Ngai na andu na Ngai akuhe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ muno, mĩaka ĩna gĩkeno amen na mĩaka ĩna kĩrathimo. Ngai akuhererie mĩrimũ yothe njĩra-inĩ yaku, rĩu nĩ irathimo ciriũkaga amen rĩtwa-inĩ rĩa Jesu amen na andũ a wũiru mangĩgakũbangĩra ũru matigakuona rĩtwa-inĩ rĩa Jesu amen mangĩgakuoheria Ngai agakũhonokia ũgwati-inĩ ũcio amen rĩtwa-inĩ rĩa Jesu amen kwa mĩaka yaku nĩ mĩrathime kinya rĩrĩa ũkoya mũtirima kana rĩrĩa ũkakinya mĩaka igana rĩmwe tugakorwo tugikena niwe amen no turie kirathimo kiu amen amen. Thank you so much ndakenire muno Bishop Yes na muthikiriria wothe wa Kameme na shabiki wa Kigoco aria othe mathikagiriria Kigoco kuria guothe mari messages cianyu ndaciamukirire aria matumire iheo aria matumire M-Pesa ona aria maigaga nĩ maikirie kĩndũ bathire yago no marauga ti mũthĩ bathire yaku arabu atia no wega Ngai akĩmarathime mũno no nĩ mwamakirie na kwari kwega muno nĩ nderoreire Ithaka Chairman rĩ nĩ mamakirie tongũcia nĩ ũndũ wa kwĩyohora tene rĩ nĩ mokĩte na magoti kai eni kwaja andũ akĩna ngobu eni kwa haraka ma eni ndonire andũ maingĩra na magoti kĩrĩko kadanyitwo nĩrebe ũgĩte tene kaje kora nĩkĩo kugĩte mbere ĩyo kĩndauga kĩngugĩte no ndona mũthoni na Stacy kĩmenya asante sana karibu sana mũthikĩria kũrĩa guothe ũrĩ na no waranĩrie thĩ kũgerera 20014 kana ona gũkũ Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook twĩ live mũthikĩrĩria ingĩra hau o like o share live ĩno nĩguo tũkorwo tũgĩtungatwo tũrĩ hamwe na tũgoce Ngai hamwe amen yes asante sana Bishop yes tũhoithia nĩgetha twambĩrĩrie kesha ya ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ wow thank you muno na andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria na mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũigi Ngai witũ ro marathima mũno Reverend Disho wa kuma kũrĩa Gĩthũrai 45 inyuothe atungatĩri othe arĩa manyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco gĩkĩ Ngai amũrathime nĩ tũkũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ wega nĩ gũtwĩtĩkĩria gũka rita rĩngĩ haha tũgũthathaiye na tuge ũrĩa wĩ wa magegania. Nĩ tũkuonete wiki ng'ima ũgĩtwarana na ithuĩ ũgĩtũrathima ũgĩtũrangĩra ũgatũherania na mogwati nĩ tũthiĩte na ngari Mwathani ona ningĩ tũkaruta wĩra na indo cingĩtũtihia na cingĩtwĩka ũru no nĩ ũtũgitĩrĩte tũgũkwĩra nĩ wega no kumagio tene na tene Mwathani tũgathiĩ ng'endo ũgatũcokia na thayũ ciana citũ igathoma ikĩinũkaga na iria igĩkomaga cukuru. Ngai witũ wĩkĩte maũndũ manene mega na maũtugi arwaru arĩa itũ me mathibitarĩ-inĩ tũthiĩte tũkamona angĩ tũkamahoera makahona na arĩa ingĩ metereire kũhona tondũ Mwathani witũ wĩna hinya. Rĩu tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ kwĩna ciana iciarĩtwo wiki ĩno Mwathani amũkĩra ũgoci wothe. Ona ningĩ kwĩna mawĩra mambĩrĩirio wiki ĩno kwĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkĩte tũngĩtua kũmatara rĩmwe kwa rĩmwe Mwathani no tũkwĩrie nĩ wega na tuite maithori tũgũkumie mũno nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ wega Mwathani arĩa wĩtĩkĩrĩte mathiĩ mabũrũri ma nanja wiki ĩno angĩ Mwathani makaheo visa angĩ Mwathani magekĩrwo maũndũ manene makaiga mawĩra angĩ makona mbeca ciao angĩ andũ mararĩ na mathirĩ mao makamarĩha. Mwathani tuuga nĩ wega ũrogocagwo no kumagio tene na tene. Rĩu Mwathani tuoka haha rĩngĩ gũkũinĩra nyĩmbo cia ũgoci tũgũthathaiye tũigue kiugo gĩaku na tũigue wendo waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Mwathani ũromĩrathima reke riri waku wonekanage oro mũthenya na hinya waku wonekanage. Nĩ wega nĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo gũkũ Baba twahoya ũthiĩ na mbere kũrutwo na ũrathimanage Mwathani mwega. Na Ngai witũ kĩgoco gĩkĩ gĩa Friday onake ndakĩiga moko-inĩ maku ũmũthĩ Baũrũ ndamũneana moko-inĩ maku agĩtũtongoria kuma rĩu kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria ona mũthoni na timu ĩno ĩngĩ ya kĩgoco ona niĩ Mwathani ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũhũthĩra ũrĩa ũkwenda.
ndagucokeria ngatho ndagutia ni tondu wa wagiriru waku kirathime muthikiriria wothe wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuria guothe aria me muciĩ aria me thabari-inĩ ona aria me mawĩra-inĩ Ngai witũ ndahoya ũromarathima ndahoya Ngai witũ tũtongorie kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tũrĩkwĩra nĩ wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho andũ othe mauge amen tukiuga ihoya rĩrĩ rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o tũreka kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana no twehere mehia maitũ tũthiĩ tũhagĩre matwehagia andũ gatware magerio-inĩ no gũtũhonokerie tũkagĩa ũru-inĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene.
njĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtarĩria wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu ai
ndigera ona ndigithige makara ĩmũgitĩre ndire ũgwatigĩona na niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote ũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mwathani athecwo na ithimo mbaru-inĩ ciake akiuma mayo na ningĩ ona thakame ĩyo ĩoimire mbaru-inĩ ciake ĩgũthereria mehia mothe magathira na niĩ nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote ũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ ndĩna mũrata ũtanarĩa ngĩ nĩndirĩrĩ tamũĩ nĩete kĩndũ kĩaga kĩgoro ikamũtiga nginya koima ĩni ndĩna mũrata ũtanarĩa ngĩ nĩete kĩndũ kĩaga kĩgoro ikamũtiga nginya koima ama nĩete kĩndũ kĩaga kĩgoro kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire ndiĩtĩtie njĩra na kĩero kĩmũrĩkĩa ikamũtiga nginya koima ĩni rĩrĩa ndatũire ndiĩtĩtie njĩra na kĩero kĩmũrĩkĩa ikamũtiga nginya koima baba nĩaete kĩndũ kĩaga kĩgoro ĩkwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ nĩmenyete o tata kayo atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe norĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai baba nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ nĩmenyete o tata kayo kĩega gwĩ ciothe norĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩaigĩirwo igai baba nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ baba nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha ĩni nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro aheire Zakayo kwerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Haleluya, wapi shangwe kwa Yesu. Haya. Haya. Oh yes, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ngakũmenyithia twĩ kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page ingĩra kuo wone ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na we wendete golf kũmenyithia atĩ kĩhĩtahĩtano kĩa Magical Kenya Open no kĩrathiĩ na mbere
gĩkarĩkĩrĩra Sunday tarĩki 25 mweri ũyũ kũrĩa Mũthaiga Golf Club na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩgucĩrĩria athaki 158 na harĩa athaki 158 anana nĩ Kenyans Pros, atandatũ nĩ Kenya Amateurs na atatũ nĩ Regionals Pros, na acio angĩ nĩ athaki kuma mabũrũri 18 na kũgũra tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ingĩra thĩinĩ wa hustlesasa.com na ririkana tigiti nĩ ciringi 1000 Thursday na Friday kana ũmũthĩ nĩguo tigiti ũkumaga 1000 mũthenya wa rũciũ na Saturday nĩ ciringi 2000 kũgũra tigiti waku oro rĩu kũhetũkĩra kenyaopen.hustlesasa.shop. Asante sana mũndũ gwĩtwo Itawa wa Ngui Mũrugi keki woma. Hey
bandio na kimaiwei ore marani peto era ni anware ninguna leri ekoroje ati oirata ete mesia itare bandio na kimaiwei ore marani peto era Edina wale mare odona odiku ane maduira ora ama kaira meta goiduke na mete nyomo dike meta gwa meiwa ane mari edio gewana gorosia edina na wala kwa emesiria mama duka oda mayamu Karanya ikarora Kokera nyaka Kira dimo kia onegeke Kiri amara dimeyo Kiri mo dikira niya kameme kayo kamo ike Kiri kira dimo kia onegeke Kiri amara dimeyo Makagaya, arete uba, de barakara mayu, onake, eti potere ma beiro apuadani. Eti naine alio onake, eti aema wenapa, eya bandile, odi kunyo na maki, bakwe oke. Wapishangwe na vigelegele kwa Yesu. Aya. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Chezea Yesu, chezea. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Wapishangwe kwa Yesu. Aya. Mitaboni akameme kayo kamoike Otukune wako gosha Ngai Otukune wako abararia Ngai Urathikiriria we mwena uriku Inulia Yesu mikono yako juu Inua, inua, inua Hallelujah Tumwinue, tumwinue ae Tumwinue, tumwinue ae Tumwinue, tumwinue ae Tumwinue, mwinue, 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 mwinue Yesu ni Bwana Haya tunaenda mara ya mwisho ingine Aya Tumwinue, tumwinue ae Tumwinue, tumwinue ae Tumwinue, tumwinue, tumwinue ae Tumwinue, mwinue, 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 mwinue Yesu ni Bwana
Mwathani
Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na kũmenyithia twĩ live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page. Ingĩra kuo like and share. Na Ngai nĩegũkũrathima mũno. We nawe ũrenda sikiza tune tũma demo X kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma demo X kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo ona kĩ. Shiro Wakubwa Seeds, asante sana. Joan Shikegwa kana Mama Taraji, asante. Walea Mokurino ndakuona. Modo wetu ofita wago igwa rajira pamoja sana. Gasherwa A+ Motors, asante sana. Yona gita Ward Radio na ndakuona. Kajira witeirie no kigosho, asante sana. John Shege John, wataramu waka wa kuma kule mwana wa Githumu, asante sana. Anda kuminyigerege ikonira dasikiza tune. Tumademo X kure 23175 na kutumane free. Dore kĩndũ ũrarengwo na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma demo X kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Njathi wa Iria kuma Pwani, asante sana. Kiarie Paparazi kuma kũrĩa mwena wa Girigiri. Ona nyumuna twirore kuri live thini wa Kameme FM official gona mundu gwitu Mustafa wa Garari ga dukaini, asante sana. Mundu gwitu Regina wa Mugoda ni ndakiona Doita wa Ngoi, asante. Shege Kennedy, asante sana. Aya ni aria maratwirore kuri wa Kameme FM official. Stefano wa Elbagon, asante sana. Mundu gwitu Chalo wa Nyaribo, asante sana. Ane rema turore kuri live. Chris Maina, asante sana. Mundu gwitu Jidra Bo akuma kuri mwana wa Kiabu. Kiabu kuhana atia. Washira Mukudio nawe ni ndakiona. Alex Banpasi kuma kuri Nakuru Milimani Alp Hotel, asante sana. Mundu gwitu Esther Mudhoni, thank you so much. Marian Washiko na wanadaku na kuma kuri Girigiri, God bless you so much. Anere mekuri live thini wa Kameme FM official fan page. Esther Adu takuma kuri Banana, asante. Wabogo Morogo Moranga tuned in, asante sana. Mudogo to Stefano ndagona. Mudogo to Charity Kanoru.
kuma Mtwapa, asante sana. DJ Stickers, Engineer Taj kuma Korea Naivasha, asante. Mudogo to samika nini ndakuona John Jogua Madhore na age aige. God bless you so much. Asante sana mitabaini ya kameme kayo kamwige na ugunugu maodo makihana thegi muno team nyodo agutogori kirekare kari muno ria kigosho thegi muno mundu gwitwo kigamba mwene ngarariga mwena mundu gwitwo Johnson mwithini wa KCJ 660H
Aiga mũrarathimwo mũno mumĩte kũrĩa mwena wa Girigiri. Asante. Jathi wa iria kuma kũrĩa Pwani nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Wagoigwa, asante sana. Na kũrĩa team Kĩgoco ngona mũndũ ũgwĩtwo Sisi Rwageci, mũndũ ũgwĩtwo Dedan wa Mũkũngi, asante sana. Shegeje C Silver Mr. Santi Rufia wa Wajiro, mũndũ ũgwĩtwo Vijika Ogal ndakuona. Kamau Kanyi kuma kũrĩa mwena wa Soko Huru, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Thoita wa Ngui, Wanyoike Mechanic ndakuona. Frida Kobia hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Lilian Saki, Waithaka Samuel, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Wageci wa Kafio, asanteni sana. Mũthoni ũrona ũna mwena ũcio kũ live Nĩndona mũndũ gwĩtwo ngoja Nĩndona mũndũ gwĩtwo Makena kuma Kikopia kaiga enjoying Kĩgoco. Nĩndona mũndũ gwĩtwo athiĩko. Nĩndona mũndũ gwĩtwo Go, ũyũ no gũtũma ndĩrũme rũrĩmĩ. Aretwo Go Denuize. Nĩguo maretwo. Aigarĩ Kĩgoco-inĩ. Nĩndona mũndũ gwĩtwo Joseph Gĩtahi wa Pipeline. Yes. Akoiga arĩ mĩtambo-inĩ. Aretwo na no menya Denuize eku. Denuize. Ihithe. Nyeri. Denuize. Ena waĩ harĩa mũico. Ũguo nĩ Denuize. Ihithe rĩtũ rĩu no rĩtamũkĩke. Nĩguo ndarigwo. Na nĩndona mũndũ gwĩtwo kana korwo nĩ ihithe, agacoka rĩu agathiĩ. Akauma kuo rĩu ihithe, agathiĩ rĩu kũndũ kũngĩ akora rauga nĩ Denuize wa ihithe. Tondũ ihithe. Nĩ kũrĩ. Nĩndona mũndũ gwĩtwo Engineer Tash kuma Naivasha. Nĩndona mũndũ gwĩtwo Boniface Kuria wa Kamae. Na mũndũ gwĩtwo Msanii PGN akaiga nĩ akenio nĩ madam nĩguo. Okay. Wambui ũcio kũinithagia. Asante sana. Na mwagĩthiĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Tawara wa Gĩkũni. Na akanjĩra rũciũ mena igongona rĩnene mũno rĩrĩa marathomaga Karura Primary 1969. Yes. Kuma 1969 gũkũ. Nĩwathoma wega. Okorwo ndinahĩtie nĩguo Tawara arauga. Ndũhĩtĩtie. Arĩa mathomagĩra kuo kuma 1969. Kuma 1969 nĩ marathiĩ gũcerera mwarimũ wao. Mwarimũ wĩtagwo rĩrĩ. Aretwo mwarimũ wĩtagwo Mr. Hinga gwake mũciĩ Karura ka Nyũngũ. Ndũhĩtĩtie. Nĩ kuma 1969. Nĩ sawa, mũndũ ũgwĩtwo Tawara mũgakĩgĩa na igongona rĩega. Karuka wa Kĩmata. He igongona rĩu rĩ, no nyende gũkorwo kuo. 1969. Na nĩ andũ aingĩ. Ĩyo na ti 844. Ĩyo etagwo Bishop ũyũ na ndigũcia no amĩkorire. Ĩyo nĩ ya tene. Ĩyo nĩ ya mũcaĩ witũ. Ati mũcaĩ nĩ ya bici. 433. Rĩa mathiaga nginya form 6. Ĩyo radio ĩgĩtwo atĩa? Na Mr. Hinga wakĩigua akĩrĩ oho. Mũgagĩkĩgĩa na ihinda rĩega. Na magathiĩ thaa 7:30. Thaa 7 na andũ arĩa mathomeire kũu. Ĩni. 1969. Ĩyo kana ma keep time. Paulo. Eko mũndũ arĩ wanu 1969. Aingĩrĩte. Ona ndiũĩ tũngiuga. System ya 19 ĩyo rĩ yarĩ 7423. 7423. Yako itarahĩtie no nĩ gwetha ndetha. Nĩ kũngugu. Ndikaenanie no twĩ kanitha. Amagĩthiĩ nĩ Bishop John Maina. Nĩtwageithĩka mũno Bishop. Kuma kũrĩa mwena wa Pefa. Yes. Turuturu. Na tũgeithanĩrie mũno mwena wa Mũrang'a. Ĩyo nĩ Mũrang'a South gwĩciria. Atũgeithanĩrie mũno kũu. We. Mwagaithio nĩ Apostle Joseph Muriuki kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na mũndũ ũgwĩtwo Oretunai kuma Laikipia. Na akageithio Wanyoike Makanika mũno. Na mũthoni nĩ arakena mũno igua Wanyoike Makanika. Na Denda nĩ wa Mĩkũngi. Denda nĩ wa Mĩkũngi. Na Cege
Amenya Dedan nĩ mũira harĩ akoragwo mũira ũrĩa ũhoro mũritũ mũno wa Waithaka Chairman. Tũgũcemania gĩthaki kĩngĩ twarĩkia mahunjio. Nĩ mwageithio. No. Nĩ wapa wa banana. Wow. Tũgĩtheka mũno wapa na wapa nĩ ũndete mũno. Amenya hithĩte kũ no ndĩmuonaga fellowship online. Yes, online ndĩmuonaga. Nĩte mũno. Nĩ abange timu ĩyo yao. Moke tũmahe kĩgoco kĩmwe matũtongorie. By the way no mebange. Ĩni wapa and your team. Gũkũ nĩgwo Kameme Kayũ ka mũingĩ. We, nĩ thaa cigana? Thaa 5:30. Nĩguo? Nĩthuĩ tigĩtie hanini. Tigĩtie second. Nĩ weyo. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kayũ ka mũingĩ. Hey Mama Nancy, nini inakufurahisha hivyo? Hizi vitu zitanimaliza. Wacha tu. Unaonea wapi? Mimi nilihama Katululu. Siku hizi niko digital. Hii simu inaitwa Neon Ultra. Na ndio mali natoa hizi comedy. Na pia nyimbo zangu za kanisa. Na picha je. Hey, nimepiga hadi nikaongeza wateja wangu online. Ala! Si ule toa mwako alikuwa anatafuta kazi? Mwambie kuna Google search. Iko na kitu yenye inaitwa jobs near me. Hii ndio wanasema mwelekeo ni internet. Bas. Alafu pia Safaricom wanapatia na free bundles. Kwanza kila simu mpya inapata 1 GB free. Wow. Ukiweka Safaricom network. Alafu kila siku mimi upata 150 MB daily. kama Katululu. Ingia digital. Pata smartphone ya Neon Ultra au any 4G smartphone and join Safaricom today to get free data. Safaricom, for you. Kameme Kayũ ka mũingĩ. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Welcome back. Bishop Ipingure. Yes. Karibu sana. Thengi mũno Paulo. Yes. Na hena mũthuri mũrata waku ũnjĩrĩte kũgeithia mũno. Wĩtagwo Pastor Sami Rongo. Kuma kũrĩa Berlin. Na no aiguĩte hĩndĩ ndakwĩrĩte ũhoro atĩ nĩ matigĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wa kanitha yao. Na mũtungatĩri ũcio rĩu nĩ aroka gũthikwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya next week on Tuesday mweri 27. Yes. Na Pastor Sami nĩ aroka. Rĩu aranjĩra nĩ ekwenda gũka bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ akĩenda gũtũgũrĩra gacai nawe handũ hega harĩa hagĩkorwo hahoreru mũno tũcarie nĩ ha. Na rĩu ndiũkaga tũgakĩ include Mũthoni. Mũthoni rĩ. Tũtingĩmũtiga. Tũtingĩmũtiga. Tondũ tũgĩkoragwo ro hamwe. Na tũrathimĩtwo ro hamwe. Na wamenya ena passport rĩu. Nĩ ndaga ciugo. Tondũ no ndikĩũĩ kana nĩ nyumu kana nĩ hĩndĩ. Tondũ rĩrĩa mũndũ arenda kũrathimwo ndakanahingĩrĩrio kũrathimwo. Eni. Yes. Tũgũcĩrĩ icio na Mũthoni. Eni rĩu nĩ Pastor Sami no kĩoguo aige. Tũthi kũrĩa. Eni. Na nĩ gũkũhotekeka. So next week. Ũguo mathiko nĩ Tuesday. Koguo Wednesday ũguo no tũrĩ na Pastor Sami. Na nĩ mũthuri mwega twendete ana tũnyita ũgeni tũthiĩte bũrũri wa Jeremani. Yes. Ana tũnyitĩrĩra na Ngai aromũrathima. Na andũ arĩa angĩ othe na atungatĩri arĩa angĩ manyitagĩrĩra kĩgoco gĩkĩ angĩ makahoya nĩ ũndũ wakĩo. Angĩ magakorwo magĩtiunĩte. Nĩ tũrakĩrĩ na mũthuri ũmwe ningĩ ũkoragwo na redio yake atĩ wona kĩgoco kĩambĩrĩria oro rĩmwe na kiugo ekĩraga gwĩtagwo gũtape kana gwĩtagwo atĩa kũrecord. Akarecord kĩhunjio gĩothe, akarecord nyĩmbo ciothe, Sunday makamba gũciĩkĩra. Wow. Matanambĩrĩria ibada. Ũcio nĩ wa bata. Etagwo atĩa? Ũcio nĩ wa bata mũno. Ndirarikana rĩtwa rĩake na arokĩte gwitũ kanitha aratwĩra atĩ ekagĩrĩra andũ othe gĩcagi kĩao makaigua kĩhunjio kĩu na kĩgoco kĩu. Na nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bushi. Gĩta Bushi. Rĩu andũ acio othe Ngai witũ amarathime Paulo na no nyende gũkeithia mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ na ndĩmwĩre marĩtwa makwa
njĩtagwo Bishop Pingure na Jesu nĩ mwathani na ndungataga kanitha-inĩ wĩtagwo Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai mwena 45 kũu nĩkuo ndungataga na makanitha maitũ ma Hope of Life Family Church kũrĩa Rwai, Kamuru na kũrĩa kũngĩ guothe kũrĩa Kĩrĩrĩmbũ, Nyandarua, kũrĩa Ndaragwa. Ngai witũ amũrathime mũno andũ aitũ a makanitha maitũ ma Hope of Life na ashirika aitũ othe a kanitha witũ na atongoria othe. Ngai aromarathima na meke maũndũ mega na mũthikĩria wothe wa kĩgoco gĩa Kameme Kayũ ka Mũingĩ kũrĩa guothe arĩ, mũndũ wothe ũkoragwo ho tũkĩgoca mwathani na ũtũnyitagĩrĩra na mahoya na ũkoragwo ho na akarĩria andũ akamera magĩthikagĩrĩrie kĩgoco gĩkĩ. Ngai witũ aromarathima othe. Ngai ameke wega. Umuthi tukwenda kwaria o ndeto iria mwathani akihete na iria kirete thini wa ngoro-ini yakwa o ndagika nini muno nigetha tuigue mwathani uria ekwenda na kiugo giki ndirakihe kiongo kirauga atiriri, when God rewrites your story or history. Riria Ngai arandika ringi rugano rwaku atua matua ni ngwandikira mundu uyu rugano rwake rita ringi, tondu ni Ngai wandikaga rugano rita ringi rwa mundu muturire wake ugacenjia no kagira. Na he mundu wĩinĩte rwĩmbo ibaũrũ he mundu wĩinĩte rwĩmbo gatĩrĩ ati ndiarĩ mwega ni Ngai wanjiguĩrĩire tha agĩthondeka ngĩagira. Ni Ngai wamũthondekire rugano rwake. Ngai akĩmũrora ũcio wĩtagwo Wanyoike akĩmũthondekera rugano rwake akĩrwandĩka rita rĩngĩ. He handũ augaga atĩrĩrĩ atĩ ririkana nguo cia Iraka irio ciarĩ mbembe theri kwa neiba kwa nunga nyama tugaga ati acio nio itonga. Riu ri Ngai agĩcenjia rugano ruru ruothe. He mundu mwanjiraga atiriri ati andu aria matwitaga thini ri nio mari athini. Ithuĩ tutiarĩ athĩni. Nĩ andũ arĩa marĩ athĩni matwĩtaga athĩni no marĩ o athĩni. Na ndũngĩona mũthĩni agwĩtĩte mũthĩni we na wĩtĩkia. Menya harĩ ũrĩ. Wĩna kũu thĩ ũngĩra mũthĩni agwĩtĩte mũthĩni. But I thank God Ngai nĩ acenjagia rũgano rwa mũndũ. Ngai no akwandĩkĩre rũgano rũngĩ tiga rũrĩa rũrarĩ ho. So ngera muthikiriria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ ihinda ritũ Ngai atwandĩkĩre rũgano rita rĩngĩ in the name of Jesus. Na mũndũ ũgũthikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩro ĩtĩkia mwathani hena ũndũ mwega egwĩka ũtukũ wa ũmũthĩ. Na andũ nĩ mathikagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno, andũ magathikĩrĩria maũndũ marĩa maraumĩra ona wiki ĩno kũrĩ na maũndũ makoretwo mekuo, maũndũ nĩ marĩtio mũno maingĩ, no nĩ ngwenda kwĩra mũndũ wona wathikĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ngai arenda atĩa na mũtũrĩre waku rĩrĩa wĩ wiko guo ukeyuria Ngai arenda atia na muturira wakwa. Tuguthoma thĩinĩ wa Joshua chapter number 6 verse number 22 nĩho tukwambĩrĩria na Ngai nĩ egũtũrathima. Joshua 6 mũhari wa 22 kwambĩrĩria mũhari wa 22. Nake Joshua akĩra andũ acio erĩ mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio atĩrĩ, thiĩi mũtonye nyũmba ĩyo ya mũka ũcio mũmaraya, mũmũrute oime nja, ona indo ciothe iria arĩ nacio, o ta ũrĩa mwehĩtire mũkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũkamwĩka. Ngai arogocwo. Anĩngũra tũrore oro hanini haha Bible ya Gĩthũngũ ĩratwĩra mũthoni haha ndiũka nĩ ũgũkĩmĩrora ya Gĩthũngũ ĩrauga atĩa verse 22. No wega kũrora Bible ciothe. But Joshua had said unto the two men that had spied out the country, go into the harlot's house, and bring out thence the woman, and all that she had, as ye swear unto her. Thank you. Gĩthũngũ kĩraria wega mũno atĩ tonya nyũmba ya mũtumia ũcio mũmaraya ume na mutumia ucio comoka nake muturira wake ugucenjia kuma hau. Okay? Na itarathie muno rugano ruru rurarahabu ri hena undu mwe kwenda kwira muthikiriria o mundu ni ari rugano rwake. Anikio kinyiria twathi mathiko-ini he kindu kia bata muno gitunyanagwo kwaja hindi andu maraheo rugano, andu mathome maigue mundu araninirwo niki, macoke mamenye kirathi wakinyite ki, macoke mamenye miaka yaku, tiga uguo andu mahithaga miaka igathomwo riwa ri iguru ri thaa thita
guthomo mundu kwirwo araira miaka 79 na rati ndagitwira ni 22 miaka ya mundu ithomwo ona githomo na githomo giaku tigo guo watuhithire nĩ gĩgathomwo na maratathi macario kũrĩa wakinyire na mami wanyuetwo tondũ nĩwo kwĩ mũno arute wĩira wakinyire ki. Okay? Tigo guo twĩraga ũhoro wa ciana ciaku nĩ igathomwo hau ciothe tũmenye wĩna ciana cigana. Okay? Arĩa mwaciranirwo nao tũigue mwaciranirwo nau. O mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake na kĩrĩa kĩamũrire harĩa kĩanda nĩ tũkaigua onokorwo ndeto nyingĩ nĩ ihithagwo harĩa kĩanda gũgatuĩka rĩngĩ nacemania na mũtino na rĩngĩ nĩ kũhũrwo na mahiga. Akĩinũka aracemania na mũtino no nĩ kũiya arathite kũiya arahũrwo na mahiga aragĩcemania na mũtino no wega. O mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake na kĩrĩa gĩtũteithagia mũtũra-inĩ na kĩrĩa Ngai ekire kĩega mũno nĩ gũtũhe ũhonokio ũrĩa ũtũmaga mũtũrĩre witũ ũcenjie. Tondũ harĩa nĩ hakoragwo na andũ hetagwo gũciarwo kũrerwo ũgatuĩka mũndũ ũyũ ũrĩa gwĩtwo Mwangi kana ũrĩa gĩetagwo rĩ arerirwo o ta ciana iria ingĩ ona mawĩra arutire marĩa marutagwo matukũ-inĩ macio na nĩ ateithagia ciari mawĩra mwanya agagĩthomwo rũgano rwake na harĩa kĩanda rĩ ona nĩ hakoragwo handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ kanitha. Ũkerwo atĩrĩrĩ na mũthuri ũyũ rĩ nĩ amũkĩrire Mwathani mwaka-inĩ mũna agĩcoka akĩbatithio rũgano rwake rũkaheanwo. Na reke ngwĩre Ngai no acenjie rũgano rwa mũndũ. Ngai no andĩke rũgano rwaku rita rĩngĩ. Ũtanakinya gũthomerwo rũgano rwaku rĩ Ngai agũthondekere rũgano rwaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. No nĩ kũrĩ mũndũ wĩka rũgano kanini no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩra rũgano kĩnene maũndũ marĩa aneka. No nĩ kwenda ũrore atĩ mũndũ no athondekerwo rũgano rwake nĩ Mwathani. Mwathani atũiguĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ Bible-inĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 4 akina Sethu na arĩa angĩ na Lameku na arĩa angĩ meragwo atĩrĩ nake Sethu agĩciara Enoshu agĩcoka agĩkua. Enoshu agĩciara ũcio agĩcoka agĩkua. Karũgano kao nĩ kani gũciarwo gũciara gũkua gũciara gũkua karũgano kanini mũno. No Ngai no agũthondekere rũgano rwaku. Mwathani atũiguĩre tha. Mũndũ wetagwo Hezekia thĩinĩ wa Bible Hezekia 38 Bible yugaga atĩ mũthuri ũcio rĩ nĩ acenjirie rũgano rwake rũrĩ rwandĩke tondũ gwatuĩkĩte egaĩre andũ a nyũmba yake kana athondeke nyũmba yake tondũ matukũ make ma gũkua nĩ makuhĩrĩirie. No nake mũthuri ũyũ gwĩtwo Hezekia nĩ athire mbere-inĩ ya Ngai akĩmũrĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ ririkana ũrĩa ndũraga thiaga mbere yaku ũnjiguĩre tha. Nake Ngai akĩigua mahoya make akĩmuongerera mĩaka ĩngĩ 15. Hezekia agĩtũra rũgano rwake rũgĩthondekwo nĩ Ngai. Ngai nĩ athondekagĩra mũndũ rũgano. Nĩ ndĩrona Bible-inĩ he mũndũ wetagwo Jakubu Ngai amũthondekeire rũgano akĩmũhe rĩtwa rĩngĩ agĩtwo Israeli kuga mũndũ mũrathime. Ngai no athondekere mũndũ rũgano. Nĩ harĩ mũndũ ma Bible-inĩ thĩinĩ wa John 3 chapter number 3 wetagwo Nicodemus athire kwĩ Jesũ akĩmũria atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nĩgetha ngakinya ũthamaki-inĩ waku. Jesũ ndamũhithire amwĩrire atĩrĩrĩ no ũciarirwo rĩngĩ. Mũthuri ũcio erirwo no ũciarirwo rĩngĩ na maĩ na roho. Ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ ũtiga gwĩtwo guo wĩtagwo ũciarwo rĩngĩ werũhio. Nĩkĩo Bible ĩtwĩraga ũhoro wa kwerũhio meciria-inĩ maitũ. Mũndũ ũtangĩtĩkĩra meciria make merũhe mũtũrĩre wake ndũngĩthondekeka. Mũndũ atangĩtĩkĩra kwerũhio meciria-inĩ. Mwathani atũiguĩre tha. Na meciria nĩmo Ngai ambagĩrĩria gũthondeka. Mũndũ angĩambia gũthondekwo meciria nĩ Ngai agũthondekere rũgano rwaku kuma ro harĩa kĩambĩrĩria. Meciria maku wĩtĩkĩre gũthondekwo nĩ Ngai. Mwathani atũiguĩre tha. Twathoma ũhoro wa mũtumia wĩ haha. Mũtumia nyendete kũheana ũhoro wake wĩtagwo Rahabu. Rahabu ũyũ rĩ
ari mumaraya wa kuria Jericho kuu ni kwa turaga na ni kwa rutaga wira. No ngithoma thini wa Joshua chapter number 3 no wigua horo wa thigani chapter number 2 sorry no wigua horo wa thigani aria matumirwo mathi magathigane itura ria Jericho na ria makinyire kuu ri kuria maingirire kwa Rahabu ucio wari mumaraya makĩingĩra magĩikara thĩ na Rahabu akĩmoria mũkwenda atĩa harĩ horu mũno tondũ ngĩimagine andũ athingu andũ a Ngai maingĩrĩte kwa mũmaraya. Reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra, gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra. Ona ũcio mũndũ ũrĩa mũru mũno mũmeneku mũno Ngai no amũhũthĩre. Na tũigua atĩrĩrĩ mũthenya ũgĩkinya wa Jericho kũninwo na Jericho hĩndĩ ya momokire na gũkĩninwo indo ciothe rĩ na indo iria ciarĩ kuo Paulo ciatinangirio ciothe. Mũndũ warĩ itũra rĩu anake athuri airĩtu na atumia na ciana na ng'ombe na ndigiri na indo ciothe igĩtinangio. Kĩrĩa gĩatigarire gika no Rahabu na andũ a bamĩrĩ yao. Na nĩguona Rahabu rĩrĩa erire andũ a bamĩrĩ yao atĩ gwake nĩguo kwĩna ũhonokio nĩ marehaga thĩna. Tondũ ngĩimagine mami wa Rahabu na rĩngĩ nĩwe warĩ wa Mother's Guild kwao akĩigua atĩ mũirĩtu wake nĩguo kwĩna ũhonokio na nĩwe mwaganu. Gukawe Rahabu akĩmũgĩra akĩmwĩra guka ona ngo ndĩ mwĩhia gwakwa nĩguo kwĩna ũhonokio. Guka wakaregarega Rahabu akamuoya kĩndayaya amũtwarĩte ihenya akamwe ndũgũthira ngĩonaga kuja agakora mũrũ wa nyina akamwĩra gwakwa nĩguo kwĩna ũhonokio. Mũrũ wa nyina arĩ harĩ thĩna hanini kamũtindĩka kamũtwara kwa Rahabu nĩkuo kwarĩ na ũhonokio. Mũtumia warĩ mũru. Na hĩndĩ ya Joshua rĩkirie kũnina itũũra rĩa Jericho Bible auga agĩtũma andũ erĩ arĩa mathiĩte gũthigana akĩmera atĩrĩrĩ tonyai nyũmba ĩyo ya mũmaraya the harlot's house. Tonyai nyũmba ĩyo mũcomoke na mũtumia ũcio. Na ndikana mũthone ngecokera rĩngĩ atĩ tonyai nyũmba ĩyo ya mũtumia ũcio no mũkiuma mũtikaume na mũmaraya. Mume na mũtumia ũcio. Mume na mũtumia ũcio. Mũthikĩrĩri igua haha nĩ hega mũno tondũ mũtumia ũyũ nĩ oĩkaine nĩ mũmaraya. No ihinda nĩ rĩkinyire rĩa gũcenjio nĩ Ngai. Ngai andĩke rũgano rwake rĩngĩ. Tonyai nyũmba ya mũtumia ũcio mũmaraya. But Joshua had said unto the two men that had spied out the country, go into the harlot's house tonyai nyũmba ya mũtumia ũcio mũmaraya and bring out thence the woman. Yes, na mume na mũtumia ũcio. Ũguo nĩ kuga kũu nyũmba nĩ mũmaraya no akiuma kũu ndekuma mũmaraya kuma arĩ mũtumia. Amen. Hallelujah. Amen. Na mũtumia wa gũtĩĩka. Ngai no andĩke rũgano rwaku rita rĩngĩ nĩguo ũrĩa wĩ mũmaraya no Ngai thĩinĩ waku no arute kĩndũ kĩngĩ kĩega. Na nĩtwĩrĩgĩte gũthoma kiugo gĩkĩ kĩugaga atĩrĩrĩ no ũngĩhota kũruta kĩndũ kĩega thĩinĩ wa kĩrĩa kĩna gĩko. No ũngĩhota kũruta kĩndũ gĩtheru thĩinĩ wa kĩrĩa kĩna gĩko. Tondũ kĩndũ kĩna gĩko gĩtingĩuma kĩndũ kĩega. Gĩcorocoro-inĩ gĩciwĩnji-inĩ hatingiuma kĩndũ kĩega. O andũ ũkĩikia guoko tondũ we nĩ ũĩ hatirĩ kĩndũ kĩega. No nĩ kwĩra mũthikĩrĩria kũu ciwĩnji-inĩ ĩyo nĩkuo twatũũraga, nĩkuo twarĩ gĩko-inĩ kĩu kũndũ kwarĩ magigi mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩatwendire nĩ ũrĩa kwarĩ na gĩko. No Jesu ndaiguire thithi agĩũka nĩgetha gĩko-inĩ kĩu acomore kĩndũ kĩega. Agĩtũcomora gatagatĩ-inĩ ga gĩko. Mũtumia ũcio mũmaraya thĩinĩ wake hena mũndũ tũngĩruta. Thĩinĩ wa gĩko kĩu, thĩinĩ wa mũtumia ũcio wĩna rĩtwa rĩu rĩũru, thĩinĩ wake nĩ tũkuma na kĩndũ. He kĩndũ tũkũhonokia hau thĩinĩ. Mwathani rogocwo. Akiuga na mume nake mũtikamũtige na indo ciake ciothe na andũ ao. Rĩrĩa Ngai roka gũthondekera rũgano no nginya wĩharĩrie gathabarĩ ga gũthondekerwo rũgano.
Thĩinĩ wa Isaiah 40 verse 2 nĩho tũkũrĩkĩria Paulo tondũ ndĩrenda tũhoe ũmũthĩ nĩgetha Ngai atũthondekere rũgano. Nĩraigua thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kũrĩ mũndũ mũrwaru arera Ngai, nĩngwenda ũthondekere rũgano rwakwa, nĩngwenda ũthondekere rũgano rwakwa rũrĩa rũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ warwarĩte akĩhona, thondekera rũgano Mwathani. Hallelujah. Amen. Angĩ tũiguaga atĩ marwaraga mũrimũ ũyũ magakua, no Mwathani no ũthondekere rũgano uge atĩrĩrĩ, nĩ arwarire mũrimũ ũyũ ũtahonagwo na nĩ ahonire kũrĩ ndĩti fulani na akiuma thibitarĩ arĩ na ũhotani mũingĩ. Ngai agũthondekere rũgano rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen. Hallelujah. Amen. Wĩrwo atĩrĩ mũtumia ũyũ aciarirwo nyũmba ya andũ athĩni, etagwo nĩ athĩni, no mũthenya ũmwe Ngai agĩthiĩ mũciĩ ũcio wa andũ acio athĩni akiuma na gĩtonga kĩnene. Amen. Ngai agĩthiĩ kũu thibitarĩ ĩyo ya andũ arĩa marwarĩte, Ngai akiuma na mũndũ kũhona, agĩthiĩ na testimony. Nĩndĩraririkana marĩko rĩa maugaga atĩ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũrwaru mĩaka 38, atũraga handũ gathima-inĩ etereire kũhona gwake mĩaka 38, o etereire, o mũthenya ageterera. Rũgano rwake rwarĩ rwa gweterera gĩthima-inĩ, no mũthenya ũmwe Jesu agĩkinya akĩmũthondekera rũgano rwake, akĩandĩka rũgano rita rĩngĩ. Mũthuri ũrĩa Jesu akĩmũkora akĩmwĩra nĩ ũkwenda kũhona, akĩmwĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũtukũ wa mũthĩ ibarĩ iria wociothe wanaikarĩra, ibarĩ iria wĩ thĩinĩ wacio, Jesu nĩ areka wega, Jesu nĩ arakwandĩkĩra rũgano rwaku, nĩ ũkuoya kĩbarĩ gĩaku ũinũke na wĩtware rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndũgacoka rĩngĩ kũrwara rĩngĩ, ndũgacoka rĩngĩ kũigua ruo. Mwathani nĩ gũgũteithia, Mwathani nĩ gũkũhe rũgano rũngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Hallelujah. Amen. Thĩinĩ wa Isaiah 40 verse number 2. Isaia 40 mũhari wa kerĩ. Yes. Arĩria itũũra rĩa Jerusalem maũndũ ma kũrĩ horeria ngoro. Verse 3, sorry. Verse 3. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra akoiga atĩrĩ. Yes, verse 3 ĩyo nĩyo tũrathoma atĩ he mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra ũkauga atĩrĩrĩ, Thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, thondekai njĩra ya Jehova oro kũu werũ-inĩ. Araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwari o kũu ya gĩtwari o kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Hallelujah. Ihuhi ciothe nĩ igathĩkwo, kana ihohi ciothe nĩ igathĩkwo, ciambatĩre, onacio irĩma ciothe, ona ithũngũri ciothe inyihio ciaraganio, onakuo kũrĩa kuogomu kũrũngario nakuo, kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio wega. Thengiũ mũno Paulo. Atĩ he mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra ũkauga atĩrĩrĩ, thondekerai Jehova Ngai njĩra. Na mũcoke mũthondeke to njĩra oro ũguo, mũthondekere Jehova njĩra ĩrĩa nũngarũ, mũmũthondekere highway, mũmũthondekere njĩra, nĩgetha Mwathani oke athondeke kana twandĩkĩre rũgano rĩ. He maũndũ merĩ ngũrĩkĩrĩria namo. Ũndũ wa mbere nĩ ũyũ, thondekerai Jehova Ngai njĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda rũgano rwaku rũthondekwo, nawe thondekera Jehova njĩra nĩgetha oke mũthondekere njĩra. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kũrĩa gwitũ Gĩthũrai na kũrĩa Mwĩhoko nĩ harĩ cukuru ĩtagwo Kiriri University. He mũtumia ũmwe mũnene wa bũrũri okire gũcera. Reke ngwĩre, gwathondekirwo kinya tũbarabara tũrĩa twa gũtonya mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio mũnene wa bũrũri agĩũka gũcera. Wow, gũgĩthondekwo watwarigagwo nĩ kĩĩ? No njĩra ciathondekirwo wiki ĩmwe kwang'arĩte kũng'ara, twathiagĩra njĩra ĩhana rami kũrĩa Mwĩhoko. Nĩ ũrĩa gwarĩ gũthaka. No nĩ tondũ wa mũtumia mũnene wa bũrũri, nĩ tondũ nĩ aroka. Okay? Kũrĩa gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ kũrĩ mĩgũnda mĩnene kũrĩa Heni. Nĩ rĩrĩa andũ maroka tuge ta kwĩna mathiko, kwĩna igongona, andũ matũgũtaga kũu guothe kũgathera. Nĩgetha andũ makĩnoga gũikara hahema kũigwo, nĩ hangĩ hatũgũtagwo hahema na hangĩ barabara ikararamio, tũcĩra twa gũthiĩ kwa neighbor, gacĩra ga gũthiĩ bata, gathondekagwo gagatũgatũgũtwo kidogo, gakahũrahũrwo tũmathirebu kidogo, kũrĩa kũrarĩ na tũmĩanya, nĩ ndirikana kinya gaitwo mũhu na maigoya maingĩ magatuo.
Uni heni. Waro maigwa ni mati gutuo. Ti heni kunde kundu kungi. Kendo kamera itu. Tini ene muthoni. Kendo kamera itu rari. Na guku gwitu Kimende ri. Nakuo ri hena gabara gakoragwo mugunda-ini haitu ri. Keragwo kau ni gaguthi kwa mami munyinyi. Ni gaguthi kwa mami munyinyi. Gabara. Kamuritwo. Gaguthi kwa mami munyinyi. Nona? Riu gabara kau ri ni gagitumakagia muno tondu mami munyinyi ugire kaikare hau kandu ga kuhituka. Magithi gwake. Riu ri ndarora tubara tutu tuothe tuthondekeirwo andu nigetha magatugera. Gaguthi kwa mami munyinyi, gaguthie bata, gaguthi kuria kungi, andu magiuka itura-ini gugathondekwo wega ni undu wa andu. No ni ngwira kuria muthikiriria, ni uri wathondekera Jehova gacira ga kugerera. Ni uri wa muthondekera na gutiri bara ingi ya kugerera. Bara ĩrĩa yagĩrĩire muno guthondekwo ni bara ya kuhera mehia maitu, kuona mehia maitu, kuona mehia maku. Okay? Wambe wone mahitia maku, wambe wone mehia maku, na uge atiriri nie ni nyonete ndi mwihia. Na wine rwimbo rũrũ inagwo ati nie ndi mwihia Jehova ona wanyona. Nie ndi mwihia. Na andu mangiambirie guthondekera Jehova Ngai njira. Njira ĩyo ni akumigera nigetha oke akwandikire rugano rita ringi. Mwathani arogea na njira. Nĩ tutira tukihoetukira Mwathani. Mwathani thondeka njira. No ni gwenda utuku wa muthi na wire Mwathani ati nani ni ngwirutaniria nguthondekere njira ya gukinya hari andi. Thondekera Ngai njira. Ni eguka kwandikire rugano rita ringi. Hallelujah. Amen. Uria rurandikitwo kuria kurari na errors. Ni he ndi rugano rwandikagwo na errors. He muthuri wirigite tugathi kuria mathiko kuria na guku gwitu na Kimende. Ndiye nikimũranĩtie na mutumia. Ndiũĩ no mutumia yake no wathikagwo. Agĩthi guthoma ri tondu no wathomaga ri rugano ri. O ti rugano getagwo atĩ we wengi. Tribute. Agĩthi harĩ igũrũ akiuga atĩrĩ akĩrora handĩkĩtwo nĩ no gũthoma thomaga. My dear wife. Akiuga no ũrandĩkire haha. Ha no ũrandĩkire my dear. Athumbũrĩte mũno mũndũ ũyũ. Nĩ angiĩte ihinda-inĩ. Ndũngĩrandĩkĩte my dear. Nĩwona? Korwo nĩwe wandĩka gũtingĩrĩ na errors. Iyo nĩ era kũringana nake. Angĩambĩte kũediti. Nĩ angĩambĩte kũediti. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩna bata. Nĩ angĩambĩte kũediti. Nĩ kũrĩ tũndũ tũingĩ mũno twĩkĩrĩtwo mũtũrĩre-inĩ waku. Errors nyingĩ mũno. Tondu haria mundu ari ti wabati ni gukorwo ari. Mundu ngi ndathomire gukigĩa na errors. Okay? Maundu maingi muno mari kuo. No Ngai no akwandikire rugano rita ringi wega. Auge mundu wakwa ni ngumwandikira rugano. Uyu akarigia wega ritwa-ini ria Jesu. Amen. Uyu akarigia gitonga kinene ritwa-ini ria Jesu. Amen. Uyu akarigia ri mundu kuhona akahoera ingi mahone. Uyu ni agatungata to guku bururi-ini ni agathithia na nja athi agatungate. Ngai akwandikire rugano rungi in the name of Jesus. Ngai akwandika rugano rwa mwanake waku ucio wi Rehab. Ngai akumwandika rugano rungi ndegukua na twara thoguo mwanake ucio ndegukua ritwa-ini ria Jesu. Mutumia uyu ndegukua ritwa-ini ria Jesu. Ngai akwandikire rugano rungi. Wenda tuhoe na kene guturathima. Mwathani ni ndagutia ni undu wa wendo waku na we wandikagira mundu rugano rwa muturire wake. Ngai wakwa wewe mwihokeku muno. Ni njui tuhitukiire maruo-ini maingi tukahitukira mathina-ini maingi no ni tondu Ngai witu ni wiguaga nikio watumire muruguo Jesu guku thi nigetha ni undu wa kumwihoka tukagaya uthamaki. Ni wega ti tondu wa gutuiguira tha twari andu mari giko-ini kundu tutangiendekire gutiri mundu ungiatikire gwetanio na ithui ni undu wa mehia maria twari namo. Mwathani aingi makire na mehia maya, aingi makire na moritu maya, aingi makire na kundu maragerera, angi ni maundu mabatindikite muno ma miturire yao, angi ni mathire, angi Mwathani ni kurwara, angi ringi ni macira mari namo. No ni tondu Ngai witu ni waiguanagira tha ni nguguthaitha nigetha witikire kurwirira mundu uyu. Rugama na muturire wake, rugama na ngoro yake
nĩ tondũ we nĩwe Ngai na nĩtũraga muoyo tene na tene. Nĩ ndahoya mũndũ wĩna cira kũratuĩka mũgũnda wake nĩ gũtunywo, Mwathani mwandĩkĩre rũgano rũngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Andĩka Mwathani rũgano rũngĩ. Nĩ tũĩ nĩ wacenjire mũtũrĩre wa Saũlũ ũkĩmwĩta Paũlũ, ũkĩmũhe rĩtwa rĩngĩ, rĩtwa rĩa mbere ũkĩrĩkanja ũkĩmũhe rĩtwa rĩngĩ. Mwathani ndagũthaitha andĩkĩra mũndũ ũthikĩrĩire rũgano rũngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, mũcenjerie history yake ũguo yandĩkĩtwo no hote kũmĩcenjia. Arĩa mamũthekagĩrĩra Ngai witũ ndagũthaitha nĩgetha ũmwĩkĩre ũndũ mwerũ, magoca rĩtwa rĩaku na magwĩtigĩre nĩ kuona ũrĩa ũgwĩka. Ngai wakwa ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũndũ ũyũ ndegũkua atonete wega waku, ndegũkua atonete hinya waku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ ndarũgama na mũndũ ũyũ mũrwaru, angĩ nĩ ndungata ciaku ciĩ gĩtanda-inĩ igĩcaya. Ndahoya Mwathani ũmathengerie mũrimũ, mathengerie ruo ruothe, anĩgetha Ngai wakwa magoca rĩtwa rĩaku maumĩte thibitarĩ na ũhotani mũnene. Ndahoera bamĩrĩ ĩno ĩna ruo nĩ ũndũ wa mũndũ wao worire. Ndahoera bamĩrĩ ĩno ĩna ruo nĩ ũndũ wa mbara cia mĩgũnda. Ndahoera bamĩrĩ ĩno ĩna ruo nĩ ũndũ wa mbara ũndũ ũrathiĩ na mbere kwao wa indo ciao kũgayanwo. Mwathani ndakũhoya heana thayũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ ndarũgama na mũtumia ũyũ wĩna mbara nene ya bamĩrĩ, akaingatwo nĩ aciari a mũthuri. Ngai wakwa ndakũhoya nĩgetha wĩkĩre ngoro yake hinya, ũmũteithie kũrũa mbara, ciana ciake nĩ igũthoma, ciana ciake nĩ igũtoria mbara rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ngai witũ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwanake waigua atĩ no ũhote kũmwandĩkĩra rũgano na no wende gũcenjia mũtũrĩre wake. Ndahoya Ngai wakwa ũrotonya thĩinĩ wa ngoro yake, ngoro yake Mwathani ĩrogwĩtĩkia, ĩrogwĩtigĩra, ĩromĩhonokia Mwathani nĩgetha akagaya muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ mũthuri waigua ũhoro ũyũ na nĩ igua no werirĩrie gũtũũra gwaku, nĩ igua no werirĩrie gũcenjia, ona moritũ me maingĩ nĩ egwenda gwĩtĩkia kiugo gĩaku. Ndakũhoya Mwathani no mũteithia na wĩkĩre ngoro yake hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Mũthikĩria wa Kameme kau ka mũingĩ, rĩngĩ wĩ hau na no wende ihoya rĩngĩ nĩ rĩa gwĩtĩkia Mwathani, kana ũndũ ũngĩ wothe ũraigua nĩ ũrathumbũra ngoro yaku. Ũtukũ wa ũmũthĩ Mwathani hamwe na ithuĩ na nĩ aratwarĩria. Tũigua Joshua tũmanire akiuga, thiĩi mũrute mũtumia ũcio nyũmba-inĩ ĩyo yake ya ũmaraya na mume na mũtumia ũcio. Mwathani nĩ wega tondũ we nĩ wonete Rahabu mbere na ũkĩona waganu wake, na ũkĩona waganu wake kũgũtiga nyũmba aume arĩ mũtumia mũthingu. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ gwĩka maũndũ manene. Nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũhonokia mwanake ũyũ ũthikĩrĩirie, nĩ kũhonokia mũtumia ũyũ ũthikĩrĩirie. Ndahoya Ngai wa kĩgongona, teithia ngoro yake na ũmĩcenjie ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Mũthikĩria wa Kameme cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, angĩkorwo no wende kwamũkĩra Jesũ akũhonokie na agũtũũrie wega-inĩ wake rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Uga Mwathani Jesũ, nĩ ndoka harĩwe, nĩ ngoro gũkwĩhoka, nĩ ngoro gũgwĩtĩkia nĩgetha ũndekere mehia makwa. Cenjia mũtũrĩre wakwa, ũhonokie kũgerera thakame ya Jesũ, ũtherie nĩgetha nduĩke kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuma nyũmba-inĩ ĩrĩa ya waganu ndũraga thĩinĩ wayo nĩgetha nyume kuo ndĩ mũndũ ũngĩ ũcenjetie mũtũrĩre. Nĩ ndahoya ũndekere na ũtherie, na kuma ũmũthĩ nĩ ngũtiga mehia mothe na nduĩke kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ. Thengia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na kuma ũmũthĩ niĩ ndĩ wa Jesũ na ngũtũrĩra Jesũ. Mwathani nĩ wega nĩ wa kũhonokia. Amen. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ wategũkĩra kũhoya ihoya rĩrĩ. Ndahoya ũrohonokia ngoro yake na ũmũtũũrie rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Mũthikĩria wa Kameme, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu thutha wakwa na acio angĩ othe mauma na mabataro, no nĩmwe nĩ kũmũhoera haha inyuothe, no nĩ njũĩ no tũhoe thutha ũyũ. Ingĩkũhe namba yakwa ya thimũ, na angĩkorwo wĩ hau nĩ wamũkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, ũkũndũmĩra rĩtwa rĩaku na kwanyu nĩkũ. Kuma hau nĩ ngũkũhe direction ya ũrĩa ũgwĩka na mahoya marĩa ũkũhoya mangĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩtĩkia Mwathani ũhonokio waku nĩgetha ũrũgame. Na ĩkorwo nawe wĩ hau no wende tũhoyage nawe thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Peacemakers Intercessors, no kũnyandĩkĩra wĩ itũra rĩrĩkũ na ũnyandĩkĩre rĩtwa rĩaku
na unyarike haria kiugo peace na Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 116644. Nĩngũcokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ mũthikĩrĩria wa Kameme Kau ka Mũingĩ, ũyũ ũngĩenda mahoya, namba nĩ ĩno 0721 116644. Thengiũ mũthikĩrĩria na Paulo, tũgacokeria ngatho na ũrĩa Mwathani ekĩte. Amen. We mwega Jesu, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega, oh we mwega Jesu, we mwega Jesu, ni mawe mwega. Toreo we mũthikĩrĩria Kameme Kau ka Mũingĩ, ithaa rĩrĩ nĩtũthiaga nja wa itoka cia Kenya, tũkagĩa na mũndũ ũmwe ũgũtũhoera kana ũgũtwarĩria ciugo cia kĩrathimo nĩgetha agakĩrũgamĩrĩra andũ a diaspora. Raini-inĩ ndĩna Pastor Ann kuma kũrĩa mwena wa Berlin, Germany. Pastor Ann. Yes, Mr. Paul producer. Mwathani agocwo mũno. Amen. Horo waku? Nĩ mwega biũ, we thank God. Amen. Twina thayũ wa Mwathani nĩ atũmenyereire na agatũrĩithia twĩ diaspora. Amen, amen. Na tũgakena nĩ kũigua ũguo. Kanya gaka nĩ gaku ũtũtungate. Okay, nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa kanya gaka watuĩka wa kũhe, ona makĩria ngacokeria Bishop Pipi Ngure ngatho. Yes. Nĩ tondũ wa gũtũhe kiugo kĩa mwĩhoko na gũtwĩra atĩ Ngai nĩ aratwandĩkĩra rũgano. Koguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkera Ngai nĩ wega ona gwata nĩ gũtũhe kiugo kĩa gũtũmĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Mũndũ no akũhe mbeca na mbeca cituĩke cia gũthira, no kiugo kĩa Ngai kĩrehaga kũhona, kiugo kĩa Ngai gĩgakũrehera muoyo, na makĩria ya mothe kiugo kĩa Ngai gĩgakũrehera thayũ na ũtonga wa ngoro. Koguo Ngai wa muoyo arotuĩka wa gũtũrathima tũkĩoya kiugo gĩake serious na gũkĩhitha ngoro-inĩ citũ o ta ũrĩa Daudi augire. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngenda kũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme ndĩmwĩre atĩ Jeremiah, ibuku rĩa Jeremiah 29 na mũhari wa 11 maandĩko moigaga atĩ Ngai nĩ arĩ na mĩbango enayo igũrũ rĩaku, mĩbango ya wega na mĩbango ya thayũ, mĩbango mĩega ya nĩgetha kĩrĩkĩrĩro gĩaku, to give you a future and a hope, nĩgetha agũkũhe mũtũrĩre nginyagia mwega wa thutha-inĩ. Koguo mĩbango ya Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wa ũmwe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mĩbango mĩega. Koguo angĩkorwo mũndũ nĩ araigua torĩtwo nĩ hinya kana mũndũ akaigua katarĩ na mwĩhoko wa kuona rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai, na nĩkĩo arakwĩra atĩ nĩ wega kũmwĩtĩkia nĩ tondũ ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Koguo njĩtagwo Pastor Ann Mula kuma bũrũri wa Germany, itũra rĩa Berlin, na ndungataga na kanitha wa Overcomers Chapel International Berlin rungu rwa Reverend Christine Maina, na nĩ tũragoca Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona nĩ kũgĩa na mwanya gũkorwo Kameme FM
twi bururi wa kuraihu Ngai amurathime ni tondu wa kamwanya gaka Mr Paul producer urotura wi murathime na makiria kameme the fraternity. Amen. So ni nguga ihoya na Ngai ni eguturathima. Rekei tuhoye. Baba mwega na mutugi ni tuka mbere ya kuhoini wa umuthi tugikwira ni wega tugigucokeria ngatho ni tondu ndunogaga ni ithui muthamaki mwega ni wega Ngai ni kiugo kia hwaini wa umuthi o kiria watuhe kugerera ndungata yaku Bishop Pipi Ngure muthamaki ni wega Ngai ni kumuhuthira na njira nene mwathani ati baba ni uratwandikira rugano muthamaki mwega ni twagucokeria ngatho ugituhe mwathani utugi wa guthondekera njira ugiuka guthondekera rugano rwitu muthamaki mwega amukira ngumo na ugoci amukira kwa barario hwaini wa umuthi ndaiga muthikiriria wa kameme guoko-ini gwaku Ngai witu ngimuhoera mwathani miaramano ya miturire ona kungikorwo kwina umwe uritwo ni hinya utuku wa umuthi Ngai we niwe Ngai urehaga kirigiriro mwathani ndahoya kirigiriro iguru ria muthikiriria wa kameme ndahoya mwathani kuria kwina ihoru utuike wa kuhoreria ngoro cia mwathani aria mwathani mena maithori utuike wa kumagiria hwaini wa umuthi na aria mwathani moritwo ni hinya Ngai mandiko moigaga ati we niwe hinya witu utuike wa gwikira ngoro nyingi hinya muthamaki ni twagutia na twakwambararia ndagucokeria ngatho mwathani ona gwatani kameme FM muthamaki mwega ona tongoria ayo mwathani uromarathima urokiririria mwathani kumahe miaramano thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwira ni wega utuku wa umuthi ni tondu wi Ngai na gutiri ungi uhana tawe ukihutia ngoro ya mundu mwathani no kiringa ciama utuku wa umuthi tuga ritwa riaku rironene hana ritwa riaku rirogocwo ni thiini wa ritwa ria Ngai the na Ngai morio na Ngai roho mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much Pastor Ann. Ngoda gukuhe kanya gaka ugithia andu eri atatu ugituririkanagia kanitha wa Overcomers kuria Berlin weha mundu ngi gubatara kuria Facebook agikunyita ate. Okay, kanitha wa Overcomers Chapel International Berlin tukoragwo twi street etagwo Schönwalder area meitura ria Berlin tukoragwo twi Schönwalder street na bainya na ugiuka hau ni ugutukora every Sunday twabagia services kuma thainya na nuthu kanitha ukoragwo wi muhingure no main service yabagia thaa thita na marito makwa ni Pastor Ann Mula Rugurwa Reverend Christine Maina ni ndacokia ngatho muno Paul Facebook jetagwo Ann Mula Ngai amurathime. Amen. Geithia andu eri atatu. Ni gwenda kugeithia my sister Alice Maimba all the way from Bodense na geithie Esther Ngash eguku Berlin na geithio na adwario the tukoragwo no guku itura ria Berlin geithia Bishop Steve Matara emwena wa Kikuyu na geithio na Bishop Pipi Ngure ageithike muno na kameme praise and worship ona mageithike thini wa ritwa Jesu Kristo ndimwira ni ndimwendete. Amen. Tunakupenda pia. Asante sana na tugeithaniria mwena wa Berlin. Nigumugeithaniria Ngai amurathime. Amen. Asante. Amen. God bless you. Thank you. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto wegiritania na kameme etatekia wega wenda dayo magoro no kameme eto ginyaneru nakayo kamoige. Hey,
kwandĩka ndiga ndatũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩegũthondeka njĩra ĩrĩa hatarĩ na njĩra Nĩkĩhoti wa mũndũ nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Mũturi wa njĩra igũrũrũka-inĩ mũnyitĩrĩri wa muoyo nĩtũkwendete Ngai Ngai ũrĩa wathondekire njĩra iria gatagatĩ ũcio nĩwe ndĩhokete nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Nĩkĩhoti wa mũndũ nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai witũ Ũcio Ngai Mũthikĩrĩria wa Kameme ũthondekerwo njĩra Ona ingĩkorwo nyunagwo taterekeire gũthira nĩũndũ wa mbara kũingĩha nĩnjũĩte mũrathime Ngai wakwa ndakandiga ndatũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Nĩkĩhoti wa mũndũ nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai ũrĩa wathondekire njĩra iria gatagatĩ ũcio nĩwe ndĩhokete nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra thondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Nĩkĩhoti wa mũndũ nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ciana cia Isiraeli ciarĩirwo iria na ũũkĩ bũrũri wa Kanani merĩirwo iria na ũũkĩ iria na ũũkĩ Tũkiriria na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra iria na ũũkĩ Tũkiriria na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra Ate Ũcio Ngai Mũrũ kuona mathĩna nawe wacoka na thutha Kĩrĩgĩrĩro gĩaku tarĩ kĩiria na ũũkĩ mũrũ kuona mathĩna nawe wacoka na thutha kĩrĩgĩrĩro gĩaku tarĩ kĩiria na ũũkĩ iria na ũũkĩ Tũkiriria na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra iria na ũũkĩ Tũkiriria na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra Ngai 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 mwarĩ kuona mathĩna nawe wacoka na thutha Kĩrĩgĩrĩro gĩaku tarĩ kĩiria na ũũkĩ mwarĩ kuona mathĩna nawe wacoka na thutha Kĩrĩgĩrĩro gĩaku tarĩ kĩiria na ũũkĩ iria na ũũkĩ Tũkiriria na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra iria na ũũkĩ Tũkiriria na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra Ũcio Ngai ũthamaki wa Ngai ti ũndũ wa kũrĩa na kũnyua nĩ ithe rĩa Mwathani ithũri rĩrĩa rĩa mamwenda iria na ũũkĩ na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra iria na ũũkĩ Tũkiriria na ũũkĩ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo rĩa gũtũũra Ngai witũ Ngai witũ Ũcio Ngai
ngoro yakwa ikugoca Ngai uria tora muoyo nyotoria kuririe ngoro yakwa Ngai we mwega abore mwehokeku urania nanie matuko makwa mothe Ngai we mwega abore mwehokeku urania nanie matuko makwa mothe Ocio. Ngai ewarutire ngoro kwa Woneka mutheru ndĩra ũtindĩrĩire ewarutire ngoro yakwa woneka mutheru ndĩwe ũtindĩrĩire Ngai we mwega abore mwehokeku urania nanie matuko makwa mothe Ngai we mwega abore mwehokeku urania nanie matuko makwa mothe mwana wa Ngai ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ na ũndũ ona mwangĩritake mwana wa Ngai ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ona mwangĩritake Ngai we mwega abore mwehokeku ũrania nanie matukũ makwa mothe Ngai we mwega abore mwehokeku ũrania nanie matukũ makwa mothe aũcio atũraga na mwathani akĩhingagia maathani make mothe ũcio atũraga nayo wa mwathani akĩhingagia maathani make mothe Ngai we mwega abore mwehokeku ũrania nanie matukũ makwa mothe Ngai we mwega abore mwehokeku ũrania nanie matukũ makwa mothe Ocio. Hallelujah. Nĩ mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ nĩ ũtukũ wa kũgoca Bonito for the producer Bishop MP Steve ona Royce Mwangi Nĩnama nĩ kwerirwo kũrĩ mũthenya mũthenya wa inogoka andũ arĩa atheru matũũraga na thĩna marumaga gũkũ thĩ na gũcambia nĩ andũ arĩa matendoro ageti kũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna maganira na inyuĩ mũkene kĩmigo kagwanĩra tegai matũ mũigue macakaya mũtukũ namo mathire tukate mwakaye gũtwaerisha nĩathire rũgendo na gakĩnoga yahotete na ningĩ kũnoga yarĩ nacio ciana cia mũndũ ikĩmũruma ageti kũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna maganĩra nĩnyuĩ mũkene kĩmigo kagwanĩra tegai matũ mũigue macakaya mũtukũ namo mathire Ocio. Githĩnama nĩ kwerirwo kũrĩ mũthenya mũthenya wa inogoka andũ arĩa atheru matũũraga na thĩna marumaga gũkũ thĩ na gũcambio nĩ andũ arĩa matendoro ageti kũmũmĩrĩria mũtikamake mathĩna maganĩra nĩ inyuĩ mũkene kĩmigo kagwanĩra tegai matũ mũigue macakaya mũtukũ namo mathire Ate. No kwa ihinda inini.
aruto moriria mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaeoke aruto moriria mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaeoke emuoya maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha emuoya maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha oshi athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi na mũtararĩko tũkaeoke athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi na mũtararĩko tũkaeoke emuoya maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha emuoya maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha Ũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ nĩ muoyo maita igana airĩtu maroririe na ithuĩ twatigire Ishara tũtũ rĩo thiku tũkaeoke airĩtu maroririe ithuĩ twatigire ishara tũtũ rĩo thiku tũkaeoke emuoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha emuoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabutha ate ũcio Ngai maita igana tu ũcio Ngai Ngai ĩĩ nĩ ũkenaga wĩ igũrũ baba rito rĩrĩa nafia mbari Ngai wanyu athiĩte kũ ũgũtinda mũthenya mũgima na ndaigana kũmũigua mwathani tũhotithie igũtwo nĩ Ngai ũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa tene ate Ngai oi Ngai elitigagai wetigĩra oragia mĩrĩno acio matingĩkĩhota kũraga mĩoyo yanyu mwathani tũhotithie igũtwo nĩ Ngai ũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa tene ate nĩ waigua Royce Mwangi oi Ngai ũcio mwathani tũhotithie ũgũtwo nĩ Ngai ũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa tene ni mwathani tũhotithie ũgũtwo nĩ Ngai ũhane ota Elija ũrĩa warĩ wa tene ate twende Ngai mwega ũcio Ngai rũrũ nĩ rwaku Ngai kameme mĩtambo ya kameme
Ngai witũ. Divei itũ nĩ yathira na ageni aitũ tinotoku ndora twĩra tuyũrie mahĩndi githũ na ti maĩ tũbataire nĩ divei ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ no tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka tondũ nĩwe waria nĩtwĩtĩkia ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ na mothe nĩmotekaga nĩ Ngai Mwathani no tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka Nĩtũgwĩka Mwathani Jesũ. Wetirwo Lazaro mũrwaru ndwokire akĩamba gũikaikara agĩkua na makĩmũiga mungu-inĩ na rĩu ũratwehereria ihiga ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ no tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka tondũ nĩwe waria nĩtwĩtĩkia ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ na mothe nĩmotekaga nĩ Ngai Mwathani no tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka Heri Ngai. Acha. wangora ndĩ mũtumumu ndakuhoya ũhingũre maitho wainama thĩ warikia ndakawaka wathĩra atĩ njigĩra mbeciromu ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ no tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka tondũ nĩwe waria nĩtwĩtĩkia ũndũ ũyũ nĩ mũritũ he mũndũ na mothe nĩmotekaga nĩ Ngai Mwathani na tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka ĩni tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka tondũ nĩwe waria nĩtwĩtĩkia ũndũ ũyũ Nĩ mũritũ he mũndũ. na mothe nĩmotekaga nĩ Ngai Mwathani na tondũ nĩwe wĩiganĩtũ gwĩka Ũguo nĩguo. twende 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 Tũthiĩ. Inua Yesu inua inua Yesu inua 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 wapisha mwana vigelege haraika kume matuine mainaga magĩkũinĩra makiugaga we mũtheru ũgũtũũra tene na tene ũrotũũra tene na tene araika kume matuine mainaga magĩkũinĩra makiugaga we mũtheru ũgũtũũra tene na tene ũgũtũũra tene na tene twende Ate. Ũcio. Ngai wakwa baba wakwa ũrĩithi mwega gĩkeno gĩakwa kũina rũrũ gĩkũinĩra nĩguo kene torĩa ũkenetie nĩguo kene torĩa ũkenetie araika akuĩ me matu-inĩ mainaga magĩkũinĩra makiugaga we mũtheru ũgũtũũra tene na tene Ngai ũgũtũũra tene na
Kidosho. Wanyonirie gwa kugera muthenya uria ndatukirirwo no gike rothaniguo njitanagio nawe baba njitanagio nawe baba araika akuwe me matu-inĩ mainaga magĩkũinĩra makiugaga wĩ mũtheru ũtũũra tene na tene ũtũũra tene na tene ate ũcio Ngai atie Yesu Kĩgoco gĩthũra-inĩ mũĩ nĩ kũrĩ Ngai maguta ma Ngai ma Bishop Pipi Ngai nĩekĩte ĩno mũĩ kameme nĩ kũrĩ Ngai o producer Ngai agũtũũria Munga witũ waiguara mwacira ndetereire mwathani ngoro nĩgũthethũka nake kĩnyamũkĩria kĩigua kĩrĩro gĩakwa ndetereire mwathani ngoro nĩgũthethũka kĩigua kĩrĩro gĩakwa nake kĩnyamũkĩria nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku ate arĩ na thĩna mũingĩ ndangĩarutirwo nĩ andũ ndakaĩra mwathani ndaigana kũndirika nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku ate ũcio Ngai ndarĩ na thĩna nokĩo njethaga mũndũ ingĩgoca Ngai ona gweterera mwathani nĩ kũrĩ na umithio tondũ we ndaiyũhaga ona ndaceragĩrwo gweterera mwathani nĩ kũrĩ na umithio tondũ we ndaiyũhaga ona ndaceragĩrwo nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku nĩkĩo ndĩramũgoca nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku ate ũcio Ngai wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu kameme kayo ka mũingĩ Kĩgoco gĩa kameme atete nĩ kameme Johana ũrĩa warĩ wa Zakaria okĩte mbere ya mwathani Jesũ ahunjagia wĩra-inĩ akiuga
gathondeka ijĩra ciake onei gatũrũmeka Ngai onei gatũrũmeka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ Mũrĩmo wa rũĩ rwa Jorodani okaora Johana akĩmwĩrorera gegete onei gatũrũmeka Ngai onei gatũrũmeka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ Johana nĩiguaga heno ritũ akĩmwĩra no nginya tuonie kĩrĩndĩro wa kwĩnyihia onei gatũrũmeka Ngai onei gatũrũmeka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ ũcio Ngai arĩ thĩinĩ wa ũtatũ arĩ Ngai na gĩciarwo ta mũndũ ningĩ arĩ gatũrũme karutirwo igongona ritũ ithuothe onei gatũrũmeka Ngai onei gatũrũmeka Ngai karĩa gokĩte nĩguo gakue mehia mothe makĩrĩndĩ ate Ngai ũcio andũ ananyuki nĩ mũrona gatũrũmeka Ngai karĩa gokĩte gakue mehia mothe makĩrĩndĩ nĩ waigua mũthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ hĩndĩ we wĩ Mombasa hĩndĩ we wĩ Naikuru hĩndĩ we wĩ Eldoret gatũrũmeka Ngai gokĩte gakue mehia makĩrĩndĩ haya andũ a Narok watu wananyuki watu wa Mombasani negosho inawafikia peperusa osho andũ a Gĩthũrai-inĩ mĩtambo-inĩ atake mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ gũkũ kũraima thandĩ asante sana kũrĩ Jesse ya nduthi arĩa othe mũratũthikĩrĩria o kũrĩa guothe mũratũthikĩrĩria ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page mũndũ gwĩtwo Thũita wa Wangũi asante sana mũndũ gwĩtwo Mary Wangari asante Lisa Kiarie asante sana mũndũ gwĩtwo Daniel Kamau Ng'ang'a ona we nĩndakuona Mike Steve Sly Mwangi asante hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Chagalo wa Nyaribo asante David Mogai ona nĩndakuona wa mũidori asante sana hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Rea Wadia ani arĩa mũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page ona inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 asante sana Su Akuria Ngai amũrathime mũno Mike Steve ona uo waiga no ndaigua Vijikauga asante sana ona ndakuona Mundu gwetwo Keba Kinyozi kuma Korea Naivasha Mweshingeri asante sana
hamwe na Tike Dan wa Naivasha. Ona ni dakuona. Ona mundu ugwitwo Isaac Njoroge araiga kigoco kiagirite kwagira. Asante sana, God bless you. Idewa mwana nito netwoka Digete mwana maito to mataire Atoto we wana nyike dikwe marakara Kona ina tekere Dio gomane lai Hone neria togo dai Gora shishito Kete kirone Diwa mwani wite Ketore na tunye Dimena ine ako Titike na ine Dito diero geto Kaivito Nitogo sono kamono Nitubere haku Nutio tete wikara Nitore wedete Katuto wewana nyike Marakara Twagwana ina wetekene Nitio manena ite Onereria togo da ina Nitore shishito Kete kirone Bibito Ekatore na tunye Reine ako Situge na Benito diero gado Oh yes Lord Tone duari giñotario Eiti masia mae No pokoro ikuñoteire Mekaide vito Que tu me kumenye keate Tuesiana sia Kwikotu mwero wa mutuondia Ea buena ito Onereria como da ito Gora isisito Ukegete kirone Ea motivito Ekatore na tunyuene Dimena ineako Migena inya Eto diero gedo Kai Ugwani watu ahoya Omereria gora ishishito Tokia moto wanadendie Kaida vito Tatuake toka no guatie Moto wa igoro Niniwa ike omeragia Moto wa igoro Nendire na mekere indio Nanagia jesu Onereria togo da indio Gora ishishito Ukegete kirone Lile mobivito Ekatore na tunyuene Reine ako Situige na ina Tudiero geto Eni kai Ukano yo tokanite Kaida wito Amwe vitu ena mabata Matigane Na toto tuesiena siaku Nitwago thaida Tohonie na itwe tukuinera rwimbo rwe Onereria twago thaida Gora ishishito Ukegete kirone Lile mobivito Eketore na tunyuene Reine ako Koro situige na ine Benito diero gedo Atene Ugwani watu ahoya Torana neitwe Ekaiwa Inagora shito hinya Otuko wa kigoco gĩa kameme kayo ka mũingĩ arĩa mũratũthikĩrĩria me mwena wa Mũrang'a arĩa mũratũthikĩrĩria me mwena wa Nyandarua gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ andũ a kũrĩa Kayole andũ a kũrĩa Ruja aya andũ a Gĩthũrai andũ a kũrĩa Thika gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ
Andũ makũrĩa Meru, watu wa Nanyuki 92.3, andũ a Naikuru 99.3, yeni akĩrĩ kũgoca Ngai, watu wa Nanyuki 92.3, tuone aya mĩtambo akĩrĩ ya Kameme ĩno, Mwagoyo wawonete Ngai witũ Ũcio Ngai. watu wa Mombasani kule chini ya mnazi 97.6 kigosho ya Kameme, tukitongorio ni Paul producer Mokani Moradime Osho Bishop Pingure. I don't know what digina Mahindire Adwagoko Nairobi 101.1. Haya Hindulia Yesu mikono tukienda kumalizia. Habararia moko maku na igoro guo. Ona we mocio guo. Habararia moko maku na igoro guo. Hallelujah. Inua Yesu inua. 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 Wapi shangwe na vigelegele kule? 1, 2, 3, 4, Jesus. Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoye hoye, igana rimwe gaturu mwemwe. Hoye hoye, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoye hoye, igana rimwe gaturu mwemwe. Hoye hoye, Kayoka Moinge, Kameme FM. Hoye hoye, Kayoka Moinge, Kameme FM. Waka. Oh yes. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayoka Moinge. Okay, ũrĩa gũkĩhana tũgũtongoragia nĩ ndungata ya Ngai mũndũ ũgwĩtwo Steve Ndirango. Thengi mũno ndungata ya Ngai. Thengi. No ũratungata O kahora na pesi ĩrĩa Ngai aratwara nayo. Amen. Gĩkĩenda gũkũhe kanya gaka ũgeithia andũ erĩ atatũ ũgĩtwĩraga kana wĩna rwĩmbo rwerũ ũrĩa tũngĩkũruta nĩguo na Ngai akũrathime mũno. Wa mbere ndahire Ngai tondũ nginya thaa ici mũthikĩria wa Kameme Kayoka Moinge Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugani. No ndĩratungata kũrĩa njĩra-inĩ ciake Kĩgoco Thursday harĩa gĩthoro gĩa 45 opposite Equity hau thĩ. Rĩu tũraumire Japol tũronire mĩoyo mĩingĩ ĩrenda gũkinyĩrwo. Bishop PP amaingatĩra mwena wa kĩanda rĩu na ithuĩ tũkamanyitĩra mwena wa rũgongo tũkamera gũtirĩ na gwa kũhurũka. Koguo gĩcũra gĩa 45 every Thursday thinacara nginya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ twĩ hau thutha wa tũthoko. Na ndĩna rwĩmbo rwerũ ruretwo Mũthaiga Mwega. Mũthaiga nĩ ndawa. Tahuthia kidogo. Ngai ũrĩ wa mwanya ona wendo waku nĩ nawe ũkĩrĩte aya arata ngiri 10 rĩrĩa ndanatigwo ndĩ wika werũ-inĩ wanguire kĩndaya nginya ngiumĩra. Rwĩ YouTube thaa ici rwĩtwo Mũthaiga Mwega by Steve Moas Kenya. Na icio ingĩ na hena rũngĩ by the way rwĩtwo Itharaita, Kĩgoco Itharaita. Twĩhumbaga Kĩgoco kĩrĩ Itharaita twaina mĩnyorore gagĩtuangĩka. Aya tũnengera namba ya thimũ 0790 656948 0790 Horera no atengera. Thank you Paul. Nĩ gũikara na ikuru. Wamaya twanateng'erio tũkona. Oheanaga ũthiĩte ta kũrahĩa. 07 thiĩ kahora. Raici ndĩrenda ũthiĩ kahora. Gĩkĩre kĩmende ta ndĩroka Nairobi. 0790 65 69 48. Na nĩ ũtungataga magongona-inĩ function-inĩ Kĩgoco. Ta rĩu Friday nĩ weroka twĩ Kingdom Seekers ya Thĩka. Hau nĩho tũgakorwo na kesha nene mũno gwa Susan Sam. Na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Ngeithie mami Mũnjeri Rachel Mũthoni wa Ndirango. Na ngeithie baba Moses Ndirango wa Mũtuota. Ngeithie mũtumia wakwa Olive wa Mwangi, Dita Declan
na Dani tu nä twä twakwa na ngeithie njaini ciake fraternity na andå arä othe manjå arä othe må ranjä ra na SMS arä othe må ranyandä kä ra Ngai omwe ro må rathima na kä goco nä itharaita niä nä kå ina nyinaga Paũlũ mä thigo ä kahå tha o må ndå he å rä a thiaga mbere ya Ngai no ndärenda gå kwä ra kä goco ndathiä nakä mbere ya Ngai nä ekaga wega amen thä-inä wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much na ndakena muno tũgeithio nĩ dada ambĩrĩria na kuhutia kidogo o teitũ ndokera ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩmenyaga atĩ ti kwagĩrĩra nĩ ũtugi na tha nĩnginyĩrĩirio nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce ngwĩna ũmũthĩ teita kaina rũciũ ngathĩrĩria wega wa mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Yes, asanteni sana Paul the producer nĩtũgũtĩĩte mũno mwĩna Bishop Pipi Gure nĩtwakena mũno nĩ for your invite nĩnjĩtagwo Lois Mwangi mũirĩtu wĩna nyĩmbo cia kũgoca Mwathani rwĩmbo rũu nĩ rũmwe rwa iria nyinĩte nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ Paul nyĩmbo cigũkinya 3 ũguo hena rwerũ hena rwerũ rũu rwa gatatũ na rũretwo mawĩko maku ũngĩthiĩ harĩa YouTube nĩ ũkũciona ciothe YouTube ũreta atĩa Lois Mwangi Lois Mwangi data Lois Mwangi YouTube Lois Mwangi TikTok the same Facebook na Instagram yeah yeah asante sana yes anitokena wena ando kiuge rwaku rwiko dinayana namba no ni personal ahota gukorwo mũndũ ngĩenda gũthakarĩrio igongona ngenda tũke tuge nĩ ũtugi na tha namba yakwa nĩ 0706 366 133 wateng'era ta mũndũ nĩ Nakuru aya gĩũke kahora okay namba yakwa nĩ 0706 366 133 yes 0706 366 133 asante yes asanteni sana ketego kadeno ingine ya yes no ya Naikuru Loiligo na nĩ nyina rũngĩruga Jesu we mũtheru nama we mũtheru Jesu we mũtheru nĩkĩo ngũkũ-inĩ aya rũu nĩ rwaku rũu nĩ rwakwa wainire rĩ ndainire mwaka-inĩ wa titene we yes nĩ kahinda gathia wambĩrĩirie na rũrĩkũ ndambĩrĩirie na rũu Jesu we mũtheru thabarĩ yaku ya ũini ĩkoretwo ĩhana atĩa nĩ Ngai mũnene nyonete Ngai mũnene ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũina tondũ atĩ nĩ nyinaga ithaa igima ngĩinaga tene ndiahotaga kũina thauti yakwa ndainaga nyĩmbo 3 ĩgathiĩ ũthiĩte mabũrũri marĩkũ na marĩkũ nĩ ũndũ wa ũini ũyũ yes nĩ nguhĩrĩirie Kericho nĩ gũkũharĩria ndĩrakũharĩria ndĩrehoka nĩ tũrathiĩ UK soon nĩ gũkũharĩria ndĩrakũharĩria tondũ nĩ ũgũtuĩka mũini mũnene amen nĩ ũrĩtwĩraga arĩ kũrĩa Massachusetts ndĩrathiĩ kũrĩa South Africa ndĩracoka ndĩrambata ũguo na ndĩna kĩgoco ndĩraringithia kũrĩa kũ Dubai yes US actually ona ndege yakwa nĩ yatha amen possible ndege yake nĩ yatha na ndĩna jet lag tondũ nyumĩte thabarĩ itanakinya gũkũ na ndĩna igongona by the way kũrĩa Ruiru Stadium oh my god hau othe nĩ Ngai ũkinyithagia mũndũ amen na nĩ ndĩrehoka Ngai nĩ ekũnginyithia hau oh yes na ngacokia ngatho mũno nĩ njĩtagwo Boni Mũnga na nĩ ngenete mũno ngĩgoca Ngai ndĩ gũkũ na Paul thengiũ mũno nĩ chance ĩno ũkoragwo tũhete ya kũgoca Ngai na kũmwambararia twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ yes namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0795 709 359 kwanja hau ha 3 yes 359 ũgĩbundithia nĩ ũndũ wa ruge he handũ nyuma Paul gĩkũgĩkwaragia gĩkũhiũkaga ũguo na ndatũmwo ngeithi nĩ Jeremy Damaris twatire nake kũrĩa
gwĩtagwo atĩa Safari Wĩna Park. wĩna Yes, Safari Maima Park. Safari Park. Maima Safari Park harĩa. Na njĩra ngũkinyĩrie Ngeithi. Ndageithĩka mũno. Mena mũndũ gwĩtwo Captain Bai. Captain Bai. Yes. Eni. Na matina kunengera kĩndũ ũrĩa no Ngeithi. Manjĩrie ngũgeithie mũno, ngũgeithie piũ. Oh. Yes. Thank you. Ndakĩgeithĩka mũno. Abu-inĩ kũgeithania? Na nĩ atũinithia ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ atũinithia. Yes. Kĩnake tũigua thabarĩ yake ya wĩini. Aya geithania. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Wambui. Ingĩenda kũgeithia my mom. Mwena wa Juja, hamwe na brother yakwa, tondũ nĩ araimire mwena wa Kayole. Othe mageithĩke harĩa marĩ na kana kao. Brother yaku nĩ araimire Kayole. Brother yaku nĩ araimire mwena wa Kayole. Aca, my mom nĩ araimire Kayole, arathiĩ Juja. Arathiĩ Juja. Rĩu nawe ũgũthiĩ Kareni. Amen. Eni. Haya, Ngai mũgeithanĩtie na ihenya. Ĩno nĩyo timu ĩrĩa tũtongoragia. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho nĩ mahinda macio atũhete na gũtũkinyĩria nginya thaa ici. Niĩ ngũgeithia andũ othe a Mũcatha na ngeithie mũthikĩrĩria o harĩa arĩ. Mũrathimwo nĩ Ngai. Nda Mũcatha. Atumia arĩa ũyũ ndakona atumia arata. Mũcugi ũkoragwo. Mũcugi ya atumia arata ake. Tumĩci nĩ mahorere ũmũthĩ. Mũcugi nĩ akorwo na atumia arata ake kuma Mũcatha. Anda mahĩtũkaga ngeithi-inĩ. Mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Mevic Njagi. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka, ona nĩ ũndũ wa gũtungata thĩinĩ wa mĩtambo. Ngũcokeria ngatho mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na Ngai akũrathime mũno. Andũ othe a Ngeca kũrĩa gwitũ, njeci othe ya nduthi, acio ndingĩriganĩrwo nĩo, arĩa tũtindaga nao, na mabundi othe a thitima, mũgeithĩke sana, tongoretio nĩ Njenga na Wawerũ Wema. Njoke ngeithie kanitha wa PCA Thing'atĩ hamwe na Ngecha Parish yothe. Thank you. Ngecha. Ũcio no igua nĩ arambĩrĩirie, nĩ aramenyania rĩu na andũ a thitima. Wow. Nĩ aragithagia andũ a nduthi. Akwĩra nĩ network. Networking. Ĩthiaga ũguo. Rĩu twĩha thitima-inĩ. Rĩu ũgeithie andũ a thitima, mabundi ma thitima. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo George Ndung'u wa Kamau. Kamau arĩ we baba witũ na ndĩ mũhonoku. Wa mbere nĩ ngĩenda kũgeithia baba witũ Kamau kũrĩa mwena wa Ngeca Limuru handũ hetagwo Rũthũi, na mena mamu witũ wĩtagwo Mary, na ngeithie andũ othe arĩa tũrengaga nao nyeki amambĩrĩirio nĩ a Kamau acio othe na andũ othe a nduthi. Niĩ ndingĩmariganĩrwo ndĩmageithie na njuge nĩ ndĩmendete mũno na Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo James Karũgũ na ndĩ mũhonoku, niĩ horaga ngita. Nĩ ngũgeithia arata akwa na UK, Chris Ngaho na Ndĩnũ, na njoke ngeithie my wife tagwo Kate F44, na ngeithie andũ othe tũrutaga wĩra nao Fine Tune. Ngai amũrathime. Amen. Yes. Nĩ ndĩ mũndũ arĩ maũndũ maingĩ. Ndarĩ maũndũ maingĩ. Na nĩ producer by the way. Na nĩ abundithanagia ũkũheane namba. Nĩ abundithanagia music. Ndĩmũhe namba yakwa. Kĩndũ gĩothe kĩa music ũiguaga gĩkĩkenia matũ maku nĩ ngũbundithia. Namba yakwa nĩ 0700 391 197. 0700 391 197. Ngai akũrathime. Asante sana. Na already niĩ ngũrĩte ngita ya box. Ya gũbundithia nĩ njemu. Rĩu thĩna rĩ, we gũgũbundithia rĩ, rĩu mũndũ ndangĩhota gũgũkũma. Mũndũ agathiĩ gũkwĩra ũrekorwo ũgĩbundithia baba wanyu kĩndũ ũkahiũkĩrwo, o rĩrĩa wathiĩ kuga ũkaririkana. No niĩ nĩ ngũnyitana rua. Tondũ no na ikũrĩte ngita. Ikinya rĩrĩa inene rĩrĩ. Kũgũra. Nĩ mawe nĩ kũnyitana. Ndagũrire kĩndũ 2021. Wow. Kuma twaria nake. Ũbangĩte atĩa warĩkia kũmenya gũthaka ngita thabarĩ ĩyo?
thabarĩ ĩyo nĩmĩbangĩte kũhũraga ngita makĩria ndengerie Jemu. Nona motive. Nona motive. Ndameigua. No Muthoni. Ngauraga rindi. Jemu akamaka. Othe thanjakĩria hau. Muthoni niĩ ndĩratongoria. Gĩ hau. Njĩkĩrĩra nyamũ ĩyo hau. Mwĩta namba kũhunjia. Nyamũ ĩrĩa gũkinya njĩkĩrĩra. Ini thanjakĩra effect hau. Effect number 2, number 10. Yeah, number 10. Okagambia hau tererere. Gatogeithio nĩ kanda ĩno ya kũrĩa. Akĩndika by the way ũndũ hĩndĩ ĩngĩ nĩatũririkanire rĩtwa Kabagara harĩa riumire. Nĩũkũigua. Akĩambia atũgeithie. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Reke njuge ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani. Ha marĩtwa njĩtagwo Steve na nĩ nyendete Mwathani na nĩ nyendete music mũno na makĩria ngenda kameme mũno. Ndiguaga tarĩu ũmũthĩ Paul ndiuma mwega no Ngai akĩrĩ na hinya no ũndũ itangĩrota nĩ gũtĩra kameme. Ndingĩtĩra yani nĩ njigua apana. Thengio. Na ndoka ndaigua ndacenjia tondũ Ngai ena hinya. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ndikwenda kwaria ndeto nyingĩ. Twarĩ na ngũgĩ nĩ moĩ harĩa twagerire. No gũtikiagaga ũguo. Icio cietagwo irio cia mũgendi mũthiei. Ngethi andũ othe a kũrĩa Embu kethekai rĩngĩ Mwathani amũrathime mũno na bamĩrĩ yothe ya Kĩrienye na ngeithie andũ othe a Nyathũna fraternity yothe Mwathani amarathime. ACK ya Mũcatha o Saint Mũcatha nĩmathikagĩria kĩgoco gĩkĩ. Mwathani amũrathime mũno. Paul ndirĩ na maũndũ maingĩ no kuga tu Ngai wamwe atũre akũrathimaga. Mwĩna Bishop Ngai atũre amũrathimaga. Ngai atũre arathimĩte Muso. Ngai atũre arathimĩte Media Max na Kameme fraternity. Amen. Na nĩ hũraga keyboard? Nĩ hũraga. Mũndũ ũngĩgũbatara na wĩ producer bado? Na ndĩ producer. Oh by the way no tũhũragĩra keyboard kĩgoco? Keyboard ĩyo igua ĩkĩrĩra na hau? Nĩ ũyũ. Niĩ hũraga keyboard na nĩ thomithagia vocals, nĩ thomithagia praise and worship team na maũndũ ta mau ũguo megiĩ music. Ũguo nĩ nduta mũno kwaca music production. Nĩ ũcigĩra nĩ Ngai nĩ andathimĩire na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Gũgĩkorwo mwĩna kanitha hau na nĩ mũrenda mũhũri wa keyboard? Steve haha? Na ndũrĩhagia goro? Haha ona Paul ona niĩ ti niĩ ndĩhagia nĩ kĩheo mũndũ arĩhagĩra. Kĩu no nginya kidogo. Ona Bishop nĩanjĩraga rĩrĩ ũtigũcokia guoko wĩ mũrawi. Ngai no nginya nĩ wagĩtungata. Nĩguo nĩ ũtungata. Karĩa gĩthomo-inĩ. Naigua Bishop thaa ici arenda gũthiĩ kũrĩhĩra kothi ebundithie ngita. Nĩguo Paul. Koguo na keyboard rĩ mũndũ nĩ arĩhagĩra gũthiĩ gũthomithio. Koguo wĩ mũtungatĩri ndũngĩgĩta nyingĩ mũhũri wa keyboard ũcio ũkamwĩre Ngai amuonekanĩre. Niĩ ndanonekanĩrwo nyumĩte crusade ngathi magũrũ. Rĩu thĩna wa kanitha-inĩ rĩ nĩ ũremagwo nĩ kũrandũra. Ugaga rĩu andũ a Ngai ndĩrenda kumagara ndĩrenda gũthiĩ. Ũkerwo tongorio. Ũkarigwo ndagĩtongorio atĩa. Na wĩ kaibere na ũrĩthika Mwangi. Indo kuona nĩ gũtongorio ũrorete macani-inĩ na nĩ ũtukũ. Ndũrĩ onaki. Nĩ mega maita igana. No we mũtungatĩri rĩ agĩtongorio rĩ nĩ wega ũkamumagaria na gĩkombe kĩa maĩ na ti maĩ rita rĩ. Mũkamũtiga kĩwanja. Ndugu twakina nyamũ ĩyo wahihinya keyboard ũreke ngwĩre
Tau jamu ũrĩa ndĩmũĩ ũngĩmwĩra ũguo rĩ, jamu nĩ mũkũhĩtania. Jamu nĩ gũkĩra mũtungatĩri ũkatwarie. Aya. Igua kwĩra rĩu no akĩmenya rĩu. Rĩu no akĩmenya rĩu. Nyina wa twana. Amenyire nyuma crusade. Ũguo no wega atungatĩri magĩtũigue. Ahũria aindo rĩ. Magathaĩrĩrwo. Nĩ kĩheo kĩnene gũthiĩ practice kũrĩhĩra. No kothi ta iria ingĩ. Na no wĩra. Ũguo na kĩheo rĩ. No kothi na no wĩra. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ mahũraga magathiĩ UK, ũrĩa andũ mahũraga magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũguo wona mũndũ ũrathaka keyboard kanitha-inĩ gwaku. Tiga gũcoka kũmwĩra tu atongorie kana mũkamũtiga kĩwanja. Nĩ wĩra mũritũ. Wĩra mũritũ. Nĩ wĩra mũritũ. Ona andũ aya mainithagia rĩ. Makarorwo. Ĩni na mũkama appreciate. Makarorwo wega tondũ. Ta rĩu Paul niĩ ndanjirie kwĩruta keyboard 2003. Aigua. Nĩro nderuta keyboard. No ciĩge form 4. Naringaga kwa pastor wĩtagwo Overseer Jeremia. Naringaga mĩrĩmo ĩrĩ ũguo. Ũthiĩ kebundithie. Thiĩte kũgĩra keyboard. Ũcoke ũkĩathake keyboard mathaa mau mothe ũmwĩre atongorio bishop. Kuona niĩ njugaga ũguo to rĩrĩ ministry ĩno rĩ ũguo iga maita igana rĩ menyaga maita igana. Bishop nĩwe ndanatongorio. I know. Ũgatongoria ũgathiĩ ũthiĩte. Ũgathiĩ ũkĩũragia atĩrĩrĩ Ngai. Nĩwe ũtandathimaga kana nĩ indo ciũka ikorĩra kũndũ kũngĩ. Nĩ atĩa gũthiaga? Kana nĩ gũthiaga. Nĩguo ndĩrutĩire. Nĩguo ndĩrutĩire. Ũtungata ndĩratungata no indo ciakwa kaĩ ciranyitĩra ũrĩera-inĩ. Rĩu nĩ ũgakora ona ũkwendaga kũinũka mbere ya kesho ũgakora nĩ wakĩithia piũ nĩgetha wone. Oi maĩ. Ũthiĩ kwĩna ũtheri. Ĩni. Andũ mwe brother ũrĩa nĩ mwĩrutĩri. Brother ũrĩa erutagĩra. Etagĩrĩra gũkie biũ. Ũrĩa nĩ akona Ngai. Na hĩndĩ ĩyo matiramenya na kũu thĩiniĩ rĩ. We. Ũguo rĩ ũtungatĩri wothe ũrathikĩrĩria eko he mũndũ ũthakaga keyboard kana gita kana ndarama ona mũndũ wĩinaga nĩma nĩ kwĩrutĩra no ona kĩrĩa kĩnini wona rĩ nĩ wega mũkagayana. Kamu appreciate. Nyiraga andũ ta rĩrĩ ta rĩa Kagambo. Ndi ndona mũndũ mwĩrutĩri ũguo kuma 2K kuma 207 atũrĩte okĩte kanitha-inĩ gwitũ kuma Naikuru. Ona nĩ okaga kĩgoco gũkũ. Yes. Imagine mũndũ ũcio thĩti ndungata akarĩha tigiti wa gũthiĩ na gũcoka Naikuru. Wĩra ũcio nĩ mũnene mũno. Wĩra ũcio ti mũnene. Wĩra ũcio nĩ mũnene. Rĩu ona kĩrĩhagwo na muoyo maita igana rĩ. Ũkamuona. Ĩni ona we. Bahasa. Ĩgathiĩ harĩ we. Ĩni. Pesa yake akona nĩ ya thakara. Ĩni. Nake akahoya Ngai mũkarathimwo. Nĩ kũmũmotivate. Rĩu wona kĩndũ kĩega ũkĩhũra keyboard mboni kana ũgĩtongoria harĩa kĩroga ũkona bahasa yaku ĩho kĩgoco kĩu nĩ kĩingagĩra wega. Ndĩigua. No mũthoni ũngĩina nake nĩ wega ũkĩmenyaga nake nĩ wega rĩrĩ akore bahasa na ongorwo na ibada yambagia thaa 4 rĩ atige gũka 5 na nuthu hau naho akĩrogeka gũtekũinagwo. Niki era mũtungatĩrĩra gũtongoria nyĩmbo igĩrĩ harĩ andũ angĩ gũthiaga nao magagĩathĩka. Magagĩathĩka. No mboni ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ũgĩtongoria rwĩmbo harĩa ũkĩmenya wĩna gĩbaũ mũhuko na gũthika yore nĩ bote. Too bad. Kuguo andũ aya nĩ ministers me harĩa mbere andũ matimenyaga maũndũ marĩa mageragĩra. Mũka mũcainĩtie ũguo no ruo rũrĩ o ngoro. No ruo rũrĩ rwĩna kũu thĩiniĩ.
Kai. Karira. Mangĩkũhe ũhoro rĩ we. Steve tatuhe namba. Namba yakwa nĩ 0704 65 60 36. Ore gĩcokera. 07 kana njuge na ndĩmiuge na Gĩkũyũ. Uga na Gĩkũyũ. Kĩbũgũ. Uga tu na Gĩthũngũ. Wambia gĩbũgũ kĩu rĩ. Kĩbũgũ nĩ kĩarĩ. Gĩbũgũ kĩrĩa tũĩ nĩ kĩa Mũembe. Rekei kare. 0704 65 60 36. 0704 656 036. Asante. Yes. Mũndũ ũngĩenda mũndũ wa keyboard, keyboard, gũtrain vocals, gũtrain, gũthomithĩrio praise and worship team, mau mothe, music production, ũcio wĩra wothe nĩ ndutaga nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩtũgeithie na Gĩkũrĩa. Njoke rĩu nĩ makethie na kwĩnao by the way mĩtambo rĩ Facebook maekuo nĩ namũkethie mũno mũrĩmi me Facebook kethekai rĩngĩ Ngai wa muoyo amũrathime mavindarĩ wa monthe na kĩrĩa kĩonthe mũboyaga Mwathani atuĩkage wa kũmũva. Rĩu nĩ rĩbwatu rĩrĩa ningĩ mũboera wa mũndũ wothe mũthikĩrĩria wothe wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ wa varĩa vonthe Kameme karũma mũciĩ gwetũ tũgetaga Kayũ. Kayũ? Gwetũ tũgetaga Kayũ. Gwetũ matice Kameme mece Kayũ. Ke ngumo? Kaĩ ngumo mũno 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 mũno. Ni mũno.